Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kweli waweza. Ukanipa nguvu na tumaini, waweza. Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Jehovah, Nĩtwahoya kũrekerwo nĩwe, wĩ watha nyingĩ ndũgatũnine, tũitĩrĩrie maguta merũ, nĩamu gũtiaga matigari. Ndũkareke Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, onakorwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku, onakorwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. wamũrĩte ithuĩ nĩ twagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no ũrakare gĩakane mwaki ũgĩtũnine ndũkareke Baba tũtherere ndũkareke Baba tũtherere ona korwo nĩtũgũtherera tũratherera twĩ mwena waku ona korwo nĩtũgũtherera tũratherera twĩ mwena waku. O mũthenya wa kiumia moko maitũ makoragwo igũrũ na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tũruragio nĩ waganu witũ ndũkareke Baba tũtherere ndũkareke Baba tũtherere ona korwo nĩtũgũtherera tũratherera twĩ mwena waku ona korwo nĩtũgũtherera tũratherera twĩ mwena waku ndũkareke Baba tũtherere ndũkareke Baba tũtherere ona korwo nĩtũgũtherera tũratherera twĩ mwena waku ona korwo nĩtũgũtherera tũratherera twĩ mwena waku. Nä tå ragå ngatho nä tandå wa wega waku nä tandå wa ũtugi waku nä watå haha nä getha twarĩrie andũ aku mũthamaki nä getha makũigue nä getha magũtaũkwo nä tũramenya kiugo gĩaku mũthamaki ndũgĩtũmanaga oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi hakorwo na gĩtũmi na kĩene tondũ mũthamaki twaigua kiugo kĩ nĩ gĩcenjagia mĩtũrĩre itũ gĩgacenjia maũndũ maitũ mothe tũgakuona mũthamaki wĩ mwega tũgakuona mũthamaki wĩ mũtugi na wĩkaga maũndũ manene we nĩwe hinya witũ na ũhoti witũ ithuĩ mũthamaki na ũndũ wa kũrutanĩrio gwitũ mũthamaki no tũremwo no mũthamaki we nĩwe ũtũhotanagĩra nĩwe ũtũririkanaga nĩwe ũtũkinyũkithagia nĩwe ũtwĩkaga maũndũ mega nĩ twarie wega waku nĩ twarie ũtugi waku tũhũthĩre mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria kiugo gĩkĩ mũthamaki andũ aya makĩigue nĩguo gũcenjia mĩtũrĩre yao mwathani kũrĩa kũremete kũrĩ mũthamaki marang'ang'ana matikũng'ang'ana rĩngĩ nĩ twarie wega waku nĩ twarie ũtugi waku ona maegania maku nĩwe ũtorio witũ nĩwe hinya witũ ona ithuĩ tũkĩaria hũthĩra tũnua twitũ mwathani twamũkĩra meciria maku twamũkĩra ngoro yaku reke ithuĩ twagwo ho we wonekane reke roho waku mũtheru ũthiĩ na mbere gũtũtongoria nĩ tũĩ hinya waku nĩ mũnene nĩ tũĩ maegania maku nĩ manene nĩ tũĩ mũthamaki twagwĩta nĩ wĩkaga maũndũ ma maegania magongona mothe ma ngoma nĩ matorie magongona mothe ma ũchai nĩ matorie arĩa mũthamaki mena moruo baba nĩ mahonete arĩa mũthamaki mena mathĩna mũthamaki nĩ ũramaririkana arĩa mũthamaki mamũkĩrĩte riboti nditũ Jehova twenda kũ declare nĩ ũrarũgama hamwe nao nĩ ũracenjia riboti icio ciothe arĩa mũthamaki makoretwo makĩrĩagwo nĩ tĩri twandĩkĩre kũmwe mothe matikoragwo nĩ tĩri arĩa mararũa mbara cia tĩri arĩa mũthamaki mararũa tĩri wahunire mwathani twandĩkĩre kũmwe mothe ndũkũhuna rĩngĩ nĩ ũkũmetĩkĩra tondũ we nĩ wĩkaga we nĩwe hinya we nĩwe ũhoti mwathani nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩa mwathani nĩ tũĩ kiugo gĩaku wakĩaria nĩ kĩrehaga ũcenjeku mũnene mwathani andũ aya nĩ mekũigua kiugo gĩkĩ nĩ gĩcenjie maũndũ mao arĩa mena mawĩra twametĩria favor arĩa mũthamaki marabatara mawĩra twamahingũrithia mĩrango ya mawĩra arĩa marorĩte mũthamaki twatangatha kũhona kwao twaria kũhona kwao twacenjia rĩera rĩrĩ mwathani twakania mwaki wa roho waku mũtheru nĩ twakania mwaki wa roho waku mũtheru reke rute wĩra ũtũtungatĩre na ũtũhotanĩre tondũ wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Okay, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho tũracokia nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV hwaĩ-inĩ ũyũ na rũcinĩ rũrũ, mĩarahũko ĩno na ũtukũ ũyũ, kumana na harĩa ũrarũmĩrĩra ũrĩ, arĩa marĩ kũrĩa mabũrũri ma Middle East, o hamwe na arĩa marĩ kũrĩa diaspora ĩrĩa ĩngĩ ya Europe, Asia na kũu guothe. Tũgacokia ngatho mũno kũrĩa Australia na mabũrũri marĩa matiganĩte marĩa ya South Asia na kũrĩa kũngĩ South America. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ, na mũno makĩria gũtũrũmĩrĩra every single day, gũcangĩra ndereti citũ na tabarĩra iria tũrakũrehera gũkũ. Thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Ona arĩa marĩ kũrĩa Iran, twĩna Akenya me Iran, twĩna Akenya me kũrĩa mabũrũri ta Yemen, mabũrũri ta Oman, mabũrũri ta Qatar, kũrĩa Bahrain, Saudi Arabia, mabũrũri ta Israel, Palestine, mabũrũri macio mothe ma Gulf, Afghanistan, kina Iraq, kũu guothe tũgathiĩ na mbere na kũhoya Ngai amũgitĩre na amũririkane mahinda-inĩ maya mbara ĩkĩarahũkĩte, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhitha, tondũ nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mbara ĩyo mũno, by the way. Na ndirĩ ndĩragĩa na agenda hasa. Ndirĩ ndingĩhota gũtarĩria njuge nĩ ndĩthikagĩirie nginya mũtongoria wa kũrĩa America akĩaria mũno, gĩka press conferences. Ndingĩigua kĩheana kĩndũ according to me kĩbatiĩ kana gũcũngĩrĩria mbara ĩyo. No no mbara nene mũno bũrũri rĩ. Gũkĩrwo nĩ gũkĩrwo. Ti kũringana na ũnabii, to menye Irani na Israeli rĩ, ti hĩndĩ manjia mbara, tondũ Irani nĩyo Persia. Ĩĩ, nĩyo Persia. Na ũririkane nginya hĩndĩ ya Moridekai ũrĩa tũthoma thĩinĩ wa Bibilia na Hamani, nĩ ũkũririkana marĩ kũrĩa Persia. Mbara ĩyo nĩyo yarũagwo matũrĩte mekĩtĩte Persia. Nĩ ũkũririkana nginya ya Danieli, mahoya make magiragĩrĩrio nĩ tondũ wa Prince of Persia, tondũ mũthamaki wa Persia wathamakaga na nĩyo rĩu currently Iran. Na ũmenye ngwĩciria nginya ngoma ũndũ ũyũ nĩekaga, nĩ ũkũririkana ũrĩa mekĩte study mũno, gũtuĩkaga Edeni yarĩ hau Mesopotamia na part ĩmwe ya Iran. Mũgũnda wa Edeni. Ĩĩ. Aija. Gũtuĩka warĩ kũrĩa Mesopotamia na part ĩmwe rĩ nĩ ya Iran na Iraq. Gũtuĩkaga hau nĩho Edeni yarĩ. Ĩĩ, gũtuĩka nĩho yarĩ. Ĩĩ, na koguo nona rĩu, koguo nona maũndũ macio marathiĩ na mbere, no gũgatuĩka atĩ nĩ tondũ issue ĩno ĩngĩ ĩkĩragwo nĩ tondũ wa nuclear, nĩ tondũ wa nuclear bombs, by the way. Ĩĩ, tondũ kũratuĩka ndĩrĩguo Trump akiuga atĩ Irani rĩ ndĩngĩhokwo gũthondeka kĩgari kĩu marenda gũthondeka kĩa nuclear bombs. Ĩĩ, na mehe mabũrũri marĩa kenda makorwo me mahanĩte tarĩo magĩtĩkĩrĩtio. Ĩĩ, na matirakĩenda. Ĩni akoiga aya mathondeka rĩ, aya no mamĩikie anytime. Ĩĩ, aramete itoi. Na nĩwamenya, by the way, Russia nĩyo ĩkoragwo na nuclear ĩrĩa nyingĩ mũno. Ĩĩ, 5500. Ĩĩ, 5500. America tiyo ya kerĩ na 5300, ici ingĩ citikinyĩtie 1000. Oh. Ndamakire mũno kuona nginya South Africa me nĩ party yao no gao tigatikane. Ah, na kau aya angĩ othe matikĩ mũndũ kinyĩtie 1000. Tũtũ tũngĩ nĩ tũnini mũno, by the way. No rĩu issue ĩrĩa nene ti hau, aca ũmenye hena mbara ndathe thĩinĩ wa Bibilia. Ĩĩ, hena mbara ndathe thĩinĩ wa Bibilia ĩrĩa ndabundithirie hana, ndiũka kũmĩbundithia rĩngĩ. Tũmĩtaga the battle of Gog and Magog, ĩrĩa maandĩko maugĩte Israel nĩ ĩgokĩrwo nĩ Iran, yũkĩrĩrwo nĩ Germany, yũkĩrĩrwo nĩ Russia, yũkĩrĩrwo nĩ Turkey, yũkĩrĩrwo nĩ Libya, na nĩyo ĩkarwo mbara ĩrĩa ĩrathĩtwo ya mũico kanitha nĩgetha ũthiĩ. So na rĩu ũngĩrora ũndũ ũyũ nĩguo ũramakia mũno, tondũ bũrũri-inĩ tondũ wa rĩrĩ, ũmenye Irani rĩ mena ũndũ wao, marathiĩ makahũra mabũrũri marĩa mangĩ tondũ matirakinyĩra Amerika. Kĩũria ndĩreyũria na nĩ wega wega nĩ kũgweta hau, ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ, fine, marathiĩ makagũra base cia America iria ciĩ mabũrũri marĩa mangĩ, no matirahota kũhũra America. Ngarigwo atĩrĩrĩ, marakũhũra America nĩkĩ? Matiramakinyĩra, matingĩmakinyĩra. In fact, gũtiga gũtirĩ bũrũri wana attack America directly nĩgetha kĩrĩa nĩ metigĩraga mũno. Ĩ tondũ rĩrĩ, Rĩu maramatakĩra kũnene, maramatakĩra kũnene, nona rĩu kũrĩa maramatakĩra. Rĩu makanyarira mabũrũri maya makanyarira manini. Mabũrũri mangĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrona ũndũ ũyũ ũngĩthiĩ ũkĩte ũguo rĩ, ũgũthiĩ ũkinyanĩire ũnabii, tondũ noguo mabũrũri mangĩ mathiĩ macogothetwo. Tondũ nĩ ũiguire Paris makiuga matikũnyitanĩra na kĩrĩa na Donald, makahahũrwo mũno, makerwo nĩ tondũ ũguo biacara citũ na inyuĩ nĩ ciathira. Ĩĩ. Ũmenye gũkũgĩa guerũ kuma hau. Eh, Spain marerirwo biacara nĩ ciarengwo. Nĩ ciarengwo. Ĩĩ. Ĩĩ, Spain rĩu. Na ndakwĩra Trump akĩaria rĩ, We. akiuga ona UK ona inyuĩ. Ĩ, ĩ, kwanja Kwanja na UK harĩa mũhaka-inĩ na Norway. UK kwanja nĩ ĩrekwate mũno. Resources ici hau na mũtiendaga kũhũthĩra cianyu mwĩtagia kũrĩa. Ĩĩ. Mũthondeke hau. Eh. Akauma hau akauga ona inyuĩ anga kũ. He arabu rĩ, he so determined in a way that Yes. ndaroneka atĩ ona ndĩguire akiuga atĩrĩrĩ, ndarĩ na bata na negotiations Ĩĩ. cia ona leaders ya Iran. Yes. Matirendaga kwarĩrĩrio. Aha. Na no nginya mbara ĩthiĩ na mbere. Ũmenye mbara ĩno yanjirie harĩa tugaga Ĩĩ. ya Hezbollah. Ĩĩ, ĩrĩa twataririe hamwe mabũrũri marĩa marathiĩ tũthiĩ ibuku rĩa Ĩĩ. Psalms 83 na tũkĩmathoma haha. Ĩĩ. Na nĩ tũrĩ macokera rĩngĩ nĩgetha andũ ma understand wega, nĩgetha mamenye marĩa marathiĩtwo na mbere rĩrĩa thiĩ Ĩĩ. twĩgoka no kone no meru Iran nĩ maingĩrire mbara ĩyo. Rĩtwa rĩu kwanja rĩa Hezbollah nĩ rĩragwetwo mũno. Yes. Tondũ hena ũcogothi wĩna Israel na Ĩĩ. Beirut. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndĩronire nginya meherwo mathame ti andũ ngiri almost 60,000. Yes. Mehere atĩ gũthondekwo anga maramĩta ngandu. Ehe. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mbara ĩno rĩ, Ehe. tirili mbica ĩrĩa tũrona ya Iran rĩ, Israel he kĩndũ nao marahũra gũtaramenyekana exactly kana nĩ Iran marahũra, tũrĩu o nginya marataki nginya buildings. No na rĩu Irani rĩ moka gũteithia, maroka gũteithia kĩrĩa rĩ, Ĩĩ. ũkĩo nĩ megũteithia rĩ mbara ĩno ũmenye ya kĩrĩa Israel na ĩno ĩngĩ ya Middle East gĩtũrĩte kuo, mbara ya Middle East ĩtũrĩte Ĩĩ, kuo. ĩĩ. Ĩĩ, harĩa nĩ tũkĩmĩũĩ Ĩĩ. ĩtũrĩte kũndũ kũrĩa nĩ tondũ wa West Bank gĩtũrĩte Ĩĩ, handũ of hau. course, yeah. Nĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ wa Israel nĩ gatũmĩte tũtarĩrie ũguo. Ĩĩ. Mũgũnda ũcio koguo maikarĩte kwene na nĩkĩo nginya ndĩrahutia ũmũthĩ tĩri, tĩri ndũngĩthaka naguo, koguo tĩri ũcio ũĩ nĩ waũ no Israel, koguo ndũngĩtĩkĩra andũ angĩ tondũ Ngai nĩ amahete nĩ tũtigĩirwo igai kwanyu na he mũndũ ona ndũkĩũĩ maũndũ marĩa marĩaga andũ barũthi. Ta rĩu angĩkorwo mamu wanyu nĩ atiga kana cũcũ wanyu nĩ auga Ĩĩ. atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Karanja, arabu sister oke kuga aca, Ĩĩ. mũgũnda ũyũ nĩ niĩ ngũneo, Ĩĩ. tondũ wĩna mwario mũgũnda ũcio, mwario ũcio nĩ wandĩkaga mũgũnda-inĩ ũrĩa Ĩĩ. na we nĩ wagũteterwo nĩ mwario ũcio. Ũmenye Ngai nĩ arĩtie na akĩhe Isiraeli mũgũnda ũcio wothe. Ĩĩ. Na nginya thaa ici tũragia tuga atĩrĩrĩ, moire 10%, koguo 90% matirĩ, koguo 90% rĩ ĩikarirwo nĩ andũ angĩ. Na ndũkariganĩrwo Ngai ona akĩmahe Kanani rĩ, kwarĩ na Amorite na Hittite na Hivite na nĩ kũmaingata maingatire nĩgetha mamũkĩre mũgũnda ũrĩkũ. Ũcio. Koguo tondũ Ngai ndehĩngĩcaga, kĩrĩa gĩa Isiraeli no nginya marĩamũkĩra mũgũnda ũrĩa wao, no nginya marĩamũkĩra rĩu. Koguo nĩkĩo marũaga nĩgetha manyite mũgũnda ũrĩa wĩ wao. Ĩĩ. Koguo matigũtiga kũrũa nginya maũnyite. Mũgũnda no nginya, na hau nĩho rĩu twĩragwo atĩrĩrĩ, to matigũtiga kũrũa rĩ, ũrĩa ũkamaiguithania nĩ mũbinga Kristo no egoka etwo mũnene wa thayũ nĩgetha maiguithanie mĩaka igana, mĩaka 7, nĩgetha magĩe na peace treaty, merwo mũkinyie handũ haha nĩgetha mwambe mwake kĩhekarũ. Ĩĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mirini ĩmwe twoka gũ celebrate rĩ, maandĩko mũgĩte mũgũnda wothe nĩ ũgacokera Israel, tondũ ngĩrora thĩinĩ kuma Ezekiel chapter number 40 to verse number 48 nĩ tarĩirie mũgũnda wothe ũcokerere Israel, koguo no nginya magacokerwo nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. No rĩu kahinda gaka rĩ, kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere rĩ, nĩ gũkwamba gũka mũbinga Kristo Ĩĩ. nĩgetha mũbinga Kristo amaiguithanie, nĩgetha amaiguithanie rĩ, ahana tarĩ ho wathamaka, Ĩĩ. nĩgetha rĩu gũkinye kau mahĩngĩcwo. Ĩĩ, nĩgetha ũkenjie gũthamaka, amateithie gwaka hekarũ na athondeke mũhianano wake harĩ handũ hamũre hamũre, na arĩkia gũthondeka mũhianano wake rĩ, ere andũ othe mainamĩrĩre nĩgetha namba 66 nĩgetha ingĩre. So na niĩ ndĩreciria bũrũthi hau nĩho tũrorete thaa ici, na ti gwĩciria ũguo nĩguo tũrĩ, hau nĩho tũrorete. Koguo ĩyo nĩ dimension ĩmwe. Koguo mbara ĩno ĩkũrehe kĩ antichrist. No rĩu nayo mbara ĩno ĩngĩ ya Irani na kĩrĩa rĩ, no rĩke nginya Russia na China ũrĩa marauga ti mareharĩria ũguo. Kwanja Russia nĩ ĩroigire ndĩra support US. Ĩĩ, nĩraiguire kabisa. Ĩĩ. Nĩaigue nake North Korea ũrĩa mareka, ĩĩ, magĩcanja tondũ makĩmenya nao makĩrĩ na ũritũ wa nuclear. Ĩĩ, nao makio meke atĩa. So koguo aya nao rĩ maraharĩria mbatũ ya Gogo na Magogo. So kwĩna aya maraharĩria antichrist na kwa maraharĩria mbatũ ya Magogo na Gogo. Rĩu kĩrĩa ũngĩthoma maandĩko wega twĩke nĩ wega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mbara ĩno ĩkĩambĩrĩria mabũrũri ma mothe rĩ magokĩra Isiraeli rĩ, nĩ ũndũ nĩ atĩ ũndũ nĩ atĩ ndĩgathira twĩ gũkũ. Ĩĩ, koguo no tũthiĩ mbere tananjĩrĩria. Koguo mbara ndĩgũthiraga ya tĩra. Ah, ĩrĩkũ? Tondũ tarĩu mbara ya Palestina Israel ndĩrathira, kũkũrokire ĩngĩ yao na Iran na ĩraingĩrwo nĩ US, ĩrĩa yayo na Palestine ndĩrathira. Na Iran nĩ ĩraritũha. Haya, Russia na Ukraine ndĩrathira nayo. Ĩĩ. Ũmenye rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ, marahũra tũmabũrũri tũrĩa tũngĩ, magakora ta Turkey ĩratabĩrwo igũrũ ya Turkey. Nĩwona? So ũgakora marahũra kũndũ kũingĩ, noguo marahũra kũndũ kũingĩ rĩ, koguo noguo mararumũra mabũrũri maingĩ manjie mbara. Magacoka makagũtha maguta. Yes. Atĩ Yes. kũraikio drone ĩroka ĩragũtha maguta ma Saudi na ma Qatar. No igure Qatar ukiuga ndĩgũkira rĩngĩ nĩ kwĩgitĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩ kwĩgitĩra. Ta tuo bũrũri no ũguo nĩ kwĩgitĩra. Barũthi kana ndũrora kana ũndũ ũcio ndũngĩrehe andũ andũ ao. Nä kå rehe. Yes. UK nayo ĩrauga nä gwä tä kä ria US mahå thä re airbase ciao kwä gitä ra. Ĩĩ, nona rĩu. Nona rĩu koguo kuona rĩtĩ harĩa tũrorete barũthi nĩ mbatũ ya Gog na Magog. Ĩĩ, no mene Magog rĩ, tugaga nĩ ya nĩ Russia. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndakwĩra Russia nĩyo ĩna nuclear ĩrĩa nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ng'ima, ti America, nĩ Russia. Ĩĩ, ĩyo nĩyo ĩna kĩrĩa. Israel kĩrĩa nakĩo rĩ nĩ ũgĩ mũingĩ. Ah, kũrĩa gũtuĩka thaa ici tũraria ũguo rĩ, ũgĩ mũingĩ ũrahũthĩka na Israel. Ũngĩũria atĩrĩrĩ, maroraga andũ arĩa atĩa? Tiga ta kå raga. Ĩĩ. Ä no ya imagine magä ikia missile ĩgathiĩ kũraga mũnene ũrĩa mamenyeha. Ĩĩ. Eh, eh, tigo Haya, matirahũma ũmenye makoretwo makĩrũa na Palestine ndũkariganĩrwo. Yes. Kaĩ indo ici ciao mararuta kũ? Thaa ici marahũra Iran na marahũra Palestine matira citirathira. Ehe. Ũgacoka tiga ũguo magathiĩ gũvũtia nene, magathiĩ gũvũtia nĩgetha mavũti mũtongoria ũngĩ makamũraga othe. Kia ndaigua kwaria na ba device matiĩ kũrehe mũnene ũngĩ. No nĩ ndaigua nĩ ngũigua mũndũ agĩtarĩria ndika, I think he mũithĩramu ngũigua agĩtarĩria. Ehe. Akuiga rĩu mũnene ũrĩa ũroragirwo ũretwo anga anga Kemenei anga Ĩĩ. ndiarikana ũrĩa aretwo rĩ, Ĩĩ. Ayatollah sijui anga ndũ rĩ. Ehe. Atĩ rĩu kũringana na kũrĩa kwao ahana pope. Aha. Nĩ mũndũ mũnene mũno. Ĩĩ, nĩ mũndũ mũnene. Nĩkĩo ũrona gũtingĩikara gũtarĩ na ũngĩ. Ĩĩ. Tondũ wonire pope akua Yes. no nginya gwethwo pope ũngĩ. Yes. Ĩĩ. Gatuĩka nĩ mũndũ mũnene mũno. Ĩĩ. Rĩu koguo onao matiretĩkia atĩ ũcio atĩ ndarĩ ho. Aha. Koguo mbara icio nĩ mbara ĩrakĩ expect gũkorwo hihi ĩkĩrĩ nena nene. Yes. Trump aroigire ndaratigana nayo. Kũmĩrũa 4 to 5 weeks na ĩngĩaga gũthira no athiĩ na mbere. Bũrũri niĩ ndĩrera andũ no nginya tũkorwo twĩharĩirie, no nginya tũkorwo tũharĩirie Ĩĩ. tondũ issue ĩrĩa nene nĩ harĩa tũrorete. Ĩĩ, nĩ karumbeta karorete kũhuhwo tondũ mbara ĩno no ĩge kwambĩrĩria twĩ gũkũ na nĩkĩo tũrera ĩno to rumors ĩrĩa tũragwo ya mbara, ĩno rĩu nĩ mbara tũragwo matukũ ma mũico nĩ mũkaigua atĩ rumors ya mbara, ĩno ti rumors, ĩno nĩ mbara kiwango atĩ nginya Kenya nĩ tũretigĩra president akĩaria. Eh, tũmenye rĩu president arĩtie rĩu no akona nĩ ararũgama mwena wa America na Israeli, rĩu menya tũtiramenya tũngĩgũrĩrwo ha. Ndienda kwaria ndeto icio tondũ nĩndĩronire andũ maci discuss social media ĩ. Mũige woi mũtimwĩre akire. Na tia gas nĩyo twĩ nyingĩ na goods. Rĩu ndikĩũĩ no ndikĩũĩ tũbatiĩ gũsupport mwena ũrĩkũ kaba gũgĩkira ĩ. No, no, Tũgĩeterere. no, no, batiĩ gũ-support Tweterere mwena- Tanzania yarie. No korwo ĩno bũrũri rĩ, korwo nĩwe ũngĩ-support mwena ũrĩkũ? Niĩ ngĩ-support Israel. That's the point. At least mwena ũrĩa ũroneka rĩrĩ. Mwena ũrĩa andũ aya nĩ maratetera kĩrĩ kĩrĩgĩ kĩao. Tondũ nĩ ithuĩ mbara ĩrĩa tũrũaga na mũcukani nĩ gũtetera kĩrĩgĩ gitũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wega gũtetera kĩrĩgĩ gĩaku. Ndũgakĩrekererie Yes. ũguo. Ĩĩ. Angĩkorwo Ngai nĩ ekũhe kĩndũ rĩ, Ĩĩ. nĩkĩ gũtũma wage gũkĩhũranĩra? No reke ngwĩre Eh. niĩ ndĩramakire koguo he hĩndĩ ĩngĩkinya atĩ wĩna mbeca no nginya ndũngĩingĩra ndege Ĩni. mũkũgera kũ? Ĩni. Nĩ ũndũ ũcio kĩmakĩtie gũkĩrĩ andũ Ĩni. aingĩ tũraria nao barũthi niĩ ndingiuma gũkũ ngũkĩgera kũ na ndĩrarĩngĩre Dubai. Ũroguo na he andũ thaa ici he group tũrabomire andũ a diaspora Ĩĩ. marĩteithanagia rĩrĩa mangĩ na mathĩna, by the way. Oh. Ĩĩ, rĩrĩa mangĩ na mathĩna rĩ marateithania tũra include group ĩngĩ ya welfare, Ĩĩ. welfare by the way. Ta rĩu he andũ he mũndũ ũkwĩrirwo nĩ mamu wao na ũngĩ akwĩrirwo nĩ brother Ĩĩ. no ndangĩũka. Eh, tondũ ndege ndarĩ. Hena andũ thaa ici barũthi ndege yao mabatiĩ gũkorwo mathiĩte no nĩ yambire kũrũgama tondũ matingĩthiĩ. No ũkorwo na mbeca no ndũgathiĩ. Waigua gũkĩrwo matukũ marĩa magoka atĩ nĩ wakoragwo ndũgetĩkagĩrio kũgũra rĩ katerĩ guo tũrorete. Nĩ ndĩrakĩmakire ndĩrakĩona mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ndĩ Dubai ndĩna mbeca no ndingĩthiĩ ngũgera kũ? Yes. Kana wĩ mũtongu atĩa nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ gũkua? Acha. Koguo wĩna mbia wĩ mũtongu biũ Yes. no ndũngiuma harĩa ũrĩ. Ĩĩ. We, ĩ, haha nĩho heragwo rĩu finally andũ magathiĩ gwetherera Ngai. Ĩĩ, by the way, na no gũkorwo ndũhonokete ona tũkĩhunjagia mwĩtĩkĩre tũtarĩkĩtie Ĩĩ. tondũ no kahuhu no kahuhu Ĩno hĩndĩ ĩyo angĩkorwo ndũngĩgĩthiĩ handũ rĩ Yes. gĩto gĩcariri kũrĩa Ngai arĩ no nĩguo wakora rĩu kũu nĩkuo kũretherwo andũ maihũire kuo ũguo. ĩno menya mandĩko mũgĩte andũ magethaga gĩkuũ ĩkaga kwĩ meri Ngai akahinga gĩkuũ officially ahinge gĩkuũ atĩ ona wanyua ndawa ndũgakuaga. Ĩĩ, atĩ ona weyũraga ndũrakua Ngai nĩ akahinga gĩkuũ officially. Ĩĩ, na bũthi hau nĩho tũrorete twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria na nĩkĩo ndaugire haha rĩngĩ na nĩngũcokera mandĩko maugĩte wendo wa andũ aingĩ mũno nĩ ũgathira na mandĩko maugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria gũgokona knowledge nene mũno. Ĩĩ, ĩkaiyũra thĩ. Ta iria. And that's what is happening right now. Ũngĩra andũ aingĩ marumwo na maũndũ maingĩ mũno. There are a lot of things andũ mararia, a lot of information ciumĩte network-inĩ, ciumĩte AI-inĩ, kwĩna knowledge nene mũno. Thaa icio na before wĩtĩkĩtie ũndũ rĩ, Ĩni. Especially video rĩ, Yes. nĩ iracompromisewo mũno. Ona ndũngĩamba gũpost ũtambĩte gũ-verify, nĩgetha ũthiĩ kũhota ChatGPT ũmũrie kana video ĩno nĩ ya AI. Ĩĩ, tondũ nĩ maragĩ verify. Otherwise nĩ kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno mũru piũ. Ĩĩ. Ũmenye nĩ rũguo nĩguo kwĩrĩtwo matukũ ma kũrigĩrĩria ũgĩ nĩ ũkaingĩha mũno, na nĩkĩo kwĩrĩtwo andũ makenina na ũgĩ wao. Ta rĩu ona ndĩrakĩmakire gĩthurano gĩkĩ gĩgũka gwakorwo gwĩ kũritũ mũno. Ũrĩa gĩthiaga ũkona video yaku ĩkĩrĩtwo ciugo na nĩwe ũroiga, ũkarigwo ndĩrarĩirie kũ. Niĩ ndĩraria na nĩ ndagĩka ya mũthiro rĩrĩa ũrenda Ũthiĩ gũthurwo. wakĩũria ũguo nĩ korwo mbica yaku na mbica yakwa tũgĩkĩrwo tũgĩkiss. Wega biũ. Ĩni. Na by the time wĩrĩte andũ tiguo rĩ. Na by the time wĩrĩte andũ tiguo, 1000 nĩ metĩkĩtie atĩ andũ no moe mbica. Ndĩrona nginya Facebook atĩ no ngĩnjoera mbica no ndukanĩrie nyoneke mũndũ ndĩmũkuhĩrĩirie. Ko ĩyo nĩyo tũrĩ, koguo harĩa hakinyĩte no Ngai agũteteire, no Ngai agũteteire, ti mũndũ. So nĩ mahinda ma kũmatha Ngai makĩria, tũkĩmenyaga mbara ici irathi iratũharĩria gũka. Nĩ tũrahoya thayũ, nĩ tũrahoya Ngai ingĩre gatagatĩ. No menye thaa ici tũraria mũbinga Kristo nĩ araruta wĩra mũno. No menye hena mũbinga Kristo na mũnabii wake. Ĩĩ. The first prophet and now the beast mwenyewe, Antichrist mwenyewe. So hena false prophet na Antichrist mwenyewe. Thaa ici maruta wĩra mũno, twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. In fact, niĩ ndukũ icio ndiĩra kwaria maũndũ macio mũno. Ĩĩ, tondũ maũndũ ma ũkĩmaririe, ũkĩmaririe biũ na andũ marona tarĩ ũrĩa waragia, no rĩu ti ũrĩa kwaragio, tũkuhĩrĩirie gũkĩra mbere. Na nĩkĩo ndakwĩra ũmenyo. Tondũ na nĩtũronire, tũronire nginya andũ aingĩ, nginya nini, nginya akũrũ, maũndũ maingĩ mũno marabumbũranio maingĩ mũno. Ĩĩ, biũ. But all in all, Ngai akĩrĩ mwega na ingĩ nĩ mwĩhokeku. We. No tũkũmũhoya. Anyway, Yes. reke ndĩhe mbiru nĩgetha tũingĩre officially thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa ũmũthĩ. Ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center, na aya nĩ endia ngũthi na ekĩri a terrazzo gũkũ Kenya na kĩndũ gĩgwĩtwo tiles. Koguo ikorwo nĩ ũraka, wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, nĩ ũreciria nĩ ũkwambĩrĩria gwaka ica ikuhĩ, mwaka waku nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra, kana he mũrataguo ũraka, ngwĩciria nĩ ihinda rĩega ũkorwo ũkĩmũriba kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center, nĩgetha ekĩrĩrwo terrazzo, ekĩrĩrwo tairo nyũmba-inĩ yake, na acoke accessories ciothe iria nĩcio ta icũhĩ, sinks, showers, cioro, gatagatĩ ka indo ingĩ ciothe iria ibataranagia thĩinĩ wa nyũmba nĩ igũkorwo ikĩonekana kana nĩ ũgũciruta kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center, nĩgetha akorwo biũ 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 wĩ kũraya ũtwĩre o gatene, nĩgetha ihote kũ deliver on time, tondũ nĩ tũreka delivery countrywide. Koguo ĩkorwo mwako waku wĩ kũrĩa mwena wa Njoro na Ikuru, ona kana wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Thaya, kana kũrĩa Kilifi, kũndũ gũgwĩtwo Naivasha, akorwo wĩ Mombatha, akorwo wĩ kũu Ikamba-inĩ kũndũ ta Makueni, kũu guothe nĩ twĩkaga delivery. Koguo gũtirĩ mwako tũtegũ supply indo icio, tondũ gũtirĩ kona ya bũrũri ũyũ mabundi maitũ matathiaga. Ũngĩkorwo nĩ ũraka na nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo terrazzo, nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo tiles, nĩ ũbatiĩ cioro na showers na sinks na indo icio ingĩ ciothe ndagweta, aria na Express Terrazzo Center thaa ici, nĩgetha mũbangane kũngĩkorwo kwĩna discount irathiĩ na mbere, and especially wamera waigua haha thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV, nĩ njũĩ nĩ ũkũheo discount nene mũno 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 makĩria. Mahũrĩre namba ĩno nĩgetha ũmarĩrie: 0798 333 000, 0798 333 000, nĩgetha mwaranĩrie, mũbangane, ũmaikĩrie measurements, kũtũmĩrwo quotation. Kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, Benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Aya, nä twacokereria pole kuma na kahitirabu ka mitambo, no maundu mothe riu me sawa. Poleni sana. Ningĩ nĩ mwatwagwo ndagĩka ta ĩmwe ũguo kana sekendi kadhaa. Ti Russia kana kĩrĩa Iran, twĩ sawa. Nĩngorwo nĩ Al Jazeera kwagĩa na kĩrĩa kau nĩ ũngĩũria. Nĩndĩronire he hĩndĩ haraingĩrio missile hakuhĩ na kũrĩa Tehran, hakuhĩ na national broadcaster ao, nginya ngĩũria, "Hĩ, nja nĩ nyũmba ici ndaihu mũno hakuhĩ nacio?" Ngiuga we rĩu tũkĩrĩ sawa ithuĩ. Ngũkũheaga namba cia kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center, 0798333000, no ũkĩmarĩrie nĩgetha mũbangane. Na kũu nokuo kũrĩ na safe box, koguo ikorwo nĩ ũkoretwo ũkĩgiĩka nĩ kũrĩa ũkũiga document ciaku, certificates ciaku, title deeds ciaku, document ciaku cia bata, wĩgũrĩre safe box. Nĩ fireproof na waterproof, na koguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda no tũigwĩkĩre delivery. Ciambĩrĩirie 30 kgs igathiĩ nginya 120 kgs. Ĩna cabi igĩrĩ na ĩna digital lock, koguo ĩna password, gũtirĩ mũndũ ũngĩ interfere nayo. Ũngĩa tũkũrehere, tũkaga country wide, gũtirĩ handũ tũtangĩũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndũkĩhũre namba ĩno akorwo nĩ ũkwenda, 0798 333 0 00. No ũhũre ĩyo tondũ ĩ kũrĩa gwa Terazo, kana ũhũre 0798 008 008, 0798 008 008, nĩgetha wĩgwatĩre safe box kũrĩa kwa Express Terazo Center. Ciĩ hau, koguo no ĩkĩrwo delivery at any time. Good, tũingĩre mwena ũyũ, na maybe tũkĩingĩraga nĩ wega ngũririkanie no tũraka kũrĩa mũkũrũ-inĩ, na nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria, na rĩu njĩrirwo mũthenya wa rũciũ ndware mabati. Aya. Rĩu andũ a Ngai, mũmenye kũrĩa tũkũruta mabati. Ndiagĩte mbeca cia mabati maigana ũna, tondũ ngwĩciria he mũndũ agĩtũmire 50,000 e wike. Actually, mũndũ madam ũmwe arandũmĩire 50,000 e wike. Aranjĩra ongererai cia mabati. Rĩu rĩ, nĩ tũgĩtigĩtie mabati, na koguo nĩ njũĩ producer nĩ ũgũikara agĩkĩraga hau. Tũbataire, I think, 166,000 ndĩ nacio haha cia mabati, na rĩu mabati macio no nginya mekĩrwo tondũ no menya nĩ kwambĩtie kura, nĩ kũraura mũno. Koguo thĩinĩ wa ngiri icio 166, na tondũ nĩ njũĩ tũrĩ aingĩ tũrerorera haha, ndĩreciria tondũ namba tũkĩrĩ nayo ya 0718 443333, mũndũ angĩĩrutĩra ona oige nĩ egũtũma 10,000 10 10 10 kana 5,000 5 5 5, mabati macio no hote kũmatwara rũciũ. Niĩ nĩ ndĩrutĩire kũmatwara. Ĩ koguo please, andũ a Ngai, tũhei mabati macio, na nĩgetha by the time tũrarĩkĩrĩria show tũgĩkorwo tũmonete. Niĩ no kũmarokia nĩgetha mekĩrwo nyũmba ĩyo, tũmĩhingũre next week, nĩgetha ĩkorwo ĩ ndĩku. Tũngĩona mabati, tũindo tũtũ tũngĩ ndirica na mĩrango nĩ indo ingĩhota kũmwĩra baadaye tũrĩkĩtie gwĩkĩra tũ mabati. Actually, no mo mararĩaga mbeca iria nyingĩ. Koguo if you're willing, no tuoe namba ya 0798, sorry, 0718 443333 ĩ hau, na nĩ njũĩ nĩ gũkĩrehe nĩ gũgĩ tũkĩoya kĩrĩa ũgwĩtũma, na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria show tũkorwo tũkĩmenya so far tũkorwo tũkinyĩte ha. Koguo no woe namba ĩyo wĩikie kanyamũ. Nĩ njũĩ nĩ ngũreherwo thimũ ĩyo tũkĩrĩkia, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Okay, nona karai no arauga 140 tũrĩ 147, o mũndũ angiuge kũheana ngiri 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 ngiri, ũgũkora mabati macio nĩ twarĩkia. By the way. Koguo andũ a Ngai, nĩ twĩrutĩre, tũkĩrĩkia harĩa tũkũmũhe update. Good, tũingĩre mwana ũcio. Bũrũri nĩ ndĩrenda twarie ũndũ very sensitive mũno. And nĩkĩ gĩtũmaga andũ angĩ maregwo nĩ tĩri na angĩ metĩkĩrwo nĩ tĩri? Nĩ ngoretwo ngĩthiũrũka mũno recently, especially mwaka ũyũ, kwarĩria tĩri na kũhoera tĩri. Ndĩ mũira. Ĩĩ. Ona rĩu thaa ici nyumĩte Gĩtengera. I know. Ndahoya place cigana? Igĩrĩ. Twahoera mũgũnda ũrenda gwakwo na twahoera nyũmba ĩrakwo. Oh. Actually ndĩku. Ĩ, tuma na kũu na nĩndĩrakena o wiki o wiki tũrathiũrũka mũno tondũ tĩri nĩ wanjĩtie gwĩtĩkĩra andũ. Ĩ, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ĩ, na tũrauga no ũkorwo wĩ Nairobi, tĩri wa Nairobi ũgwĩtĩkĩre. Nĩguo. No ũkorwo wĩ America, tĩri wa America ũgwĩtĩkĩre. Na no ũkorwo wĩ America, tĩri waku ũkũrege. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu twende kuona atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ metĩkĩrwo na angĩ maregwo na njĩra ndiku mũno, nĩ tondũ ona nginya life ciakwa ndĩranjirie topic ĩno, tondũ Ngai anjirie bundithia andũ aya mũcoke mwarĩrie, ona ũngĩthikĩrĩria mahoya ma rũcinĩ marĩa tũhoire mauma ma kwarĩria tĩri. Twarĩirie twarĩirie mũno. Rĩu bũthi ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa gĩtwo nĩ atĩrĩrĩ, Ngai endaga atĩa kuma kĩambĩrĩria, na nĩ ha maũndũ mahĩngĩcanĩire, na mahĩngĩcana gwathirie atĩa, na Ngai endaga kũhanĩke atĩa, na nĩ tũgũthiĩ karũgendo. Tũgũthiĩ karũgendo tondũ tũgũcoka tũbare atĩrĩrĩ, Ibrahimu etĩkĩrirwo nĩ tĩri atĩa, Nuhu etĩkĩrirwo nĩ tĩri atĩa, Solomoni rĩ etĩkĩrirwo nĩ tĩri atĩa, Daudi etĩkĩrirwo nĩ tĩri atĩa, Joseph rĩ etĩkĩrirwo atĩa. Andũ aya manjirie kũ tondũ tuonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha rĩ, agenda ya Ngai kuma kĩambĩrĩria aheire Adam dominion, na aheirwo dominion athamake gũkũ thĩ. Koguo wendo wa Ngai warĩ mũndũ athamake gũkũ thĩ, no Caitani hĩndĩ yokire akĩmũhĩngĩca na akĩrĩa itunda rĩrĩa atabatiĩ kũrĩa, akĩhingũka maitho marĩa atabatiĩ gũkorwo akĩhingũka, kuma hau agĩtunywo wathani wake, agĩkorwo ndaradominate gũkũ thĩ. Na tugire atĩrĩrĩ, Adamu ndarumirwo tondũ Ngai ndangĩarumire Adamu. Hatirĩ handũ Adamu arumirwo, na nĩ andũ tũkĩhunjia tũkaririkanagia andũ ũguo, he andũ tuga Adamu nĩ arumirwo. Adamu ndarumirwo nĩ Ngai, aca. Kĩrĩa kĩarumirwo nĩ tĩri. Hĩndĩ ĩrĩa ehirie rĩ, arumĩirwo tĩri. Koguo na tĩri nĩkuo athamakagĩra, ĩyo yarĩ territory yake ĩrĩa ĩhetwo nĩgetha athamake. Koguo ĩrĩ ĩrĩa abatiĩ gũthamakagĩra tĩri rĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩwega ũnyite indo ciothe Adamu arĩaga ciumĩte tĩri-inĩ, mĩtĩ yothe yarĩirio nĩ Ngai yume tĩri-inĩ, matunda mothe arĩaga maumaga tĩri-inĩ, mwĩrĩ wake onake umĩte tĩri-inĩ. Koguo indo ciake ciothe ciumĩte tĩri-inĩ. Nake Caitani akĩmenya atĩrĩrĩ, aharũrũkio kuma igũrũ, aharũrũkirio kũ? Andũ mũgĩte aharũrũkirio gũkũ thĩ o tĩri-inĩ, na akĩmenya nũ ũrathamaka gũkũ nĩ Adamu. Koguo akĩmenya kĩrĩa ngwĩka nĩ kũmũ twist nĩgetha divert Adamu, nĩgetha gũkũ arathamaka ndagathamake rĩngĩ. Nĩkĩo atũmire nyoka ya tĩri-inĩ nĩgetha yoke mũhĩngĩce, na hĩngĩcwo rĩ, ũrĩa wahetwo hinya na wathani rĩ nĩ Adamu, no agĩtĩkĩria nyoka ĩingĩre gwake, agĩtĩkĩria nyoka yarie na mũtumia na ndamĩkanirie. Kuma hau rĩ, maandĩko mugĩte tĩri ũkĩrumwo. Reke tũthome thĩinĩ wa Genesis, Genesis 3:17, kĩambĩrĩria 3:17, na nĩ ngwendaga matũthikĩrĩrie, oya karamu na karatathi tondũ he maũndũ ngũkwandĩkithia. 17. Yes. Ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩrĩ, Akĩra Adamu atĩrĩrĩ, tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo. Barothi, ningĩ onokorwo mathaa maitũ nĩ twaingĩra tũcereirwo rĩ, anjia hau rũgongo kaba tũthome kiugo kĩmwe nĩgetha manyite. Yes. Yes. Ningĩ agĩcoka akĩra mũndũ mũka atĩrĩrĩ, nĩngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro waku. Anjĩrĩria mũhari wa 14. 14. Ĩĩ. Nake Jehova Ngai akĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩrĩ, tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte rĩ, thĩinĩ wa mahiũ mothe ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka, we nĩ watũũra wĩ mũthahu. Koguo egũthahwo gũkũ rĩ, koguo nĩ arumu, nyoka nĩ arumirwo. Ĩĩ, nyoka nĩ arumirwo. Na no ũnyite bũrũthi, kĩrĩa kĩagĩire Adamu wa mbere nĩ kĩ? Nĩ nyoka. Nĩ nyoka. Na nĩkĩo kĩrĩa thĩinĩ wa New Testament, New Testament, after Jesu kũriũka, Jesu nĩwe last Adam, after Jesu kũriũka nĩ menya augire atĩa? Ha, atĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie we rĩ, tũrenyitaga nyoka na moko. Ĩĩ. Ririkana nĩkĩ kĩahũthĩrirwo kũrĩa kũhenereria Adamu? Nĩ nyoka. No na ithuĩ twahonoka rĩ, maugĩte maandĩko maugĩte tũrĩnyitaga nyoka na guoko, na tũkerwo atĩrĩrĩ, tũrĩcikinyangaga na magũrũ maitũ. Nĩ tũhetwo hinya na wathani wa gũkinyanga na magũrũ maitũ. Koguo tũrerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũririe Adamu gĩtibatiĩ gũtũtoria. Koguo kĩrĩa gĩatũmire tĩri ũrumwo rĩ, nĩ nyoka. Nyoka yahĩngĩca harĩa. Koguo ithuĩ tũbatiĩ gũkinyanga nyoka ciothe, tũbatiĩ kũnyita nyoka na guoko nĩgetha tĩri ũtwĩtĩkĩre. Na ũkĩrwo atĩ koguo nyoka ĩkĩrumwo, ĩkĩrwo nĩ yarumwo na ĩkĩrwo ĩrĩthiaga na nda. Nĩ ngũka kũhunjia haha barũthi topic ya nda, gũkuruma na nda. Ĩyo nĩ topic ũmenye mbere ĩna dimension igĩ cia mbere. Ĩĩ, ũmenye thĩinĩ Paul akĩandĩkĩra Filipi akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matongoragio nĩ Ngai ya nda. Ĩĩ, na maandĩko mauga atĩrĩrĩ, roho wa Ngai umaga nda-inĩ. Out of your belly ĩĩ shall flow belly. Na Saitani ĩrwo atĩrĩ, arĩ wokaga na belly. So hena dimension igĩrĩ cia belly. There is a godly way and there is satanic way. Koguo no ũkorwo ũkĩoperate na belly. No ti mwena wa Ngai, nĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũrĩcũthĩrĩria. Na rĩu ĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ĩrĩrĩaga rũkũngũ. Tathoma hau. Atĩ tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte rĩ, thĩinĩ wa mahiũ mothe ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka, we nĩ watũũra wĩ mũthahu. Gũthiĩ ũrĩthiaga na nda. Gũthiĩ no, no, ũrĩthia na nda. Ĩĩ, ũrĩthia na nda. Ĩĩ. Na kwĩ andũ mathia na nda. Nĩ ndĩkuonia he andũ mathia na nda. Ithuothe ũmenye tũthia na nda. Ĩĩ. Ĩĩ. Igo hau. Atĩa? Na kũrĩ ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Ũrĩrĩa kĩ? Rũkũngũ. Nyoka nĩ ĩrĩa rũkũngũ. Ai, kana ithuĩ tũrĩ a rũkũngũ. Rĩragwo atĩrĩrĩ ha so akĩrũrĩa rĩa rũkũngũ amanicaga atĩa? Na nĩkĩo bũthi ũmenye nĩ ngũkaha gũtarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrĩria ndona na nĩ topic ĩno kĩndũ ndacoka haha tondũ nĩ gũtarĩria mũno. Hena dimension igĩrĩ. So ugĩte hana akĩaria rĩ, rwĩmbo rwainire thĩinĩ wa First Samuel chapter number 2 verse number 8, ugire atĩrĩrĩ, we ũrutaga athĩni kũ? Rũkũngũ-inĩ. Na arĩa hinya rũkũ mũhu-inĩ. So nĩ kũrĩ rĩamu ĩtagwo ya mũhu na rĩamu ya rũkũngũ. Othe marĩanĩre na thamaki. Koguo either angĩkorwo ndũrĩ rũkũngũ-inĩ, wĩ mũhu-inĩ. So nĩ tũrĩcũthĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ a makoragwo mũhu-inĩ na nĩ a makoragwo rũkũngũ-inĩ. Twerwo athĩni me rũkũngũ-inĩ. No arĩa hinyaru rĩ me mũhu-inĩ. Tofauti ya mũhu-inĩ na rũkũngũ-inĩ nĩ kĩ? Bũrũthi haha tũrĩcũthĩrĩria haha tũrona nĩ marutagwo. Aha. Na ningĩ na kũrĩa ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Na ningĩ nĩ ngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, ona mbeũ yaku na yake ĩgĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe, nawe No nĩ igua, ũkamĩgũtha ndĩra agatũma yaku. kĩ kĩgĩe na ũthũ? Nyoka Mbeũ. na kĩ na mũtumia. Haya, nĩ wega tondũ mũtumia ũcio nĩ ũcio no menye mũtumia ũcio rĩ arĩ prophetic wa Israel, tondũ nĩkĩo kũrĩ kũrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ gũkoma the seed of the woman. Noah kamire up. Noah nĩ amahũthĩrirwo gũciara Kristo nĩ Israel, tondũ acirwo kũrĩa Israel. Koguo mũtumia ũyũ erwo egũtũra thũ no na Israel, na nĩkĩo nginya thaa ici ena ũthũ na mũtumia ũcio. Nĩkĩo nginya thaa ici kwĩna mbara kũrĩa, ena ũthũ na mũtumia ũcio. Na to ũguo, akĩrwo atĩrĩrĩ, mbeũ ya nyoka na mbeũ ya mũtumia igũtũra ciũthũ. Mbeũ ya nyoka nũ? Nĩ tũkĩ seed of the woman nĩ Kristo ĩ. Ya nyoka nũ? O matũrĩte ũthũ nginya ũmũthĩ makĩrĩ ho, akĩrĩ ho tũrona, akĩrĩ ho tũrona. Nginya thaa ici mena ũthũ, tondũ mbeũ ya nyoka ĩna ũthũ na mbeũ ya mũtumia. Tũrĩ kũgũcũthia na njĩra ndikũ ũguo. Ehe. We nawe nĩ ũka mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩ ũkamĩgũtha ndira ya kũgũrũ. Ningĩ agĩcoka akĩra mũndũ mũka atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro waku wa kũgĩa ihu. Ũrĩciaraga twana na ruo, na ningĩ merirĩria maku nĩ marĩkũgucagĩrĩria kwĩ mũthuriguo. Hau nĩ tũrĩoka mandaĩ hau. Nake nĩ arĩgwathaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩrĩ, Hau nĩho horo kirĩte. Tondũ we nawe nĩ wĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo. Tondũ koguo ndabatiĩ kũigua mũgambo wa mũtumia, tondũ no wabatiĩ gũtara mũtumia, tondũ ũrĩa mũtumia oririe kĩũria gĩcokia rĩ, acokirie ũrĩa Ngai atarĩtie. Koguo ndarĩ na knowledge, na nĩkĩo ngoretwo ngĩgũbundithia atĩrĩrĩ, nĩwe gũkorwo na knowledge ya kiugo kĩa Ngai, tondũ Caitani agĩtemtaga thĩinĩ area of knowledge. Bũrũri no nginya ngoma amenye atĩrĩrĩ, ũmenyete kiugo nginya ha. Atĩ akũgeria haha rĩ, nĩ ũrĩa maandĩko maugĩte, tondũ if ndamenyaga ũrĩa maandĩko maugĩte, koguo rĩ, Adamu nĩwe ũngĩateithirie mũtumia kũmũtara maandĩko-inĩ, no nĩ akirire. Ti aigue mũtumia, mũtumia nĩwe wabatiĩ kũigua Adamu, no Adamu aiguire mũtumia, na mũtumia ndarĩ na knowledge ũrĩa Ngai arĩtie, tondũ menye Ngai akĩaria mũtumia ndarĩ ho. Ũrĩa werirwo mũtĩ ũrĩa ũtabatiĩ kũrĩo rĩ, ti mũtumia, nĩ Adamu. So ũrĩa ũbatiĩ gũtarĩria mũtĩ no nĩ Adamu. Nĩ ere Adamu. Mũtumia, mũtĩ ũyũ nĩguo twakanirio, na akĩona agĩtua ho na akĩamũkĩra, na nĩyo nĩ akanirio. So nĩ abatiĩ kwĩra mũtumia gĩkĩ ti kĩega. Na nĩ ũru mũno thuri gũkira nyũmba. Nĩ wega makaragia kĩrĩa Ngai atwĩrĩte twarie. Nĩ ũru mũno mũthuri gũikarĩrwo. Mũthuri nĩwe mũgambo. Ĩni. Tondũ nĩwe ũiguĩte nginya mũgambo wa Ĩni. Ngai. Na nĩ wega ona mũtumia ũmenya na wagĩa mbeca na no etĩkĩrie mũthuri ũcio tiwe mũgambo. Onokorwo ena mbeca tondũ no wamwĩtĩkĩria atarĩ na no wagĩa mbeca kũmũkĩra, no nginya ũmũhe gĩtĩo ta mũthuri. Onokorwo ena mbeca. Tondũ mbeca citigũtuaga kĩongo. Nĩ waigua ũrĩa ndauga, nĩ ndĩramenya nĩ haritũ. Mbeca itigũtuaga kĩongo. Cigũtuaga kĩongo. Ona ũngĩkorwo na nyingĩ atĩa. Kĩongo nĩ mũthuri ona atarĩ mbeca. In fact ndetagwo kĩongo tondũ ena mbeca. Ĩhĩ, etagwo kĩongo tondũ no muoneri family, nowe mũtongoria, nowe mwaria, nowe mũnungĩri, nowe mũigui, tondũ matũme mũtũ-inĩ. Mũtumia nĩ mwĩrĩ, mũtumia ti ngingo. Kenjokere rĩngĩ, mũtumia ti ngingo. Tondũ gĩtũmi gĩtũmĩte gũkorwo na thĩna nĩ kũhe atumia nĩyo ngingo, na ngingo nĩyo kontrolaga mũtwe. Okay. By the way, hau hathiaga atĩa? Tondũ akorwo ngingo nĩyo ĩrakontrol mũtwe rĩ, hau hena thĩna kidogo. Niĩ ndiĩ ndathoma vaci yugĩte mũtumia nĩ ngingo, njũra njethaga niĩ njuge mũtumia nĩ mwĩrĩ. Tondũ kanitha no ũringithanĩtie na mũtumia na nĩ mwĩrĩ wa Kristo, koguo mũtumia nĩ body, ti neck. No neck nĩ part ya head. Koguo tiga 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 kũgayania ngingo na mũtwe, ci hamwe. Ci hamwe. Mũtumia nĩ mwĩrĩ. Aya. Koguo ayo tondũ no iguire mũtumia waku na ndwabatiĩ kũmũigua, koguo nĩ tondũ ũguo akĩrwo atĩa? Rĩu thoma hau tũigue. Rĩu ndĩrona atumia atĩ mareganĩte haha atĩ mũgambo wa mũtumia nĩ wekire atĩ. Bũrũri nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, hena maũndũ mararehwo thaa ici, no hena program ya Bible. Mũtumia ombĩtwo ĩkĩ? E mũteithia. Mũteithia. Waũ? Wa mũthuri. Wa mũthuri. Koguo akorwo mũthuri na kĩoneki ũbatiĩ kũmũteithia. So thĩna ũrĩa wĩho nĩ mũtumia kũhikĩra mũthuri ũtarĩ na kĩoneki. Ũramũhikĩire nĩkĩ? Na ithuĩ ũkũmũteithia atĩa? Ĩni, ũtangĩkĩmũteithia. Atarĩ na kĩoneki? Ũtarĩ, ndangĩmũteithia. Mũthuri ambire kũheo wĩra atanaheo mũtumia. Ndinauga aheirwo job, aheirwo work. Hena tofauti ya work na job. Work nĩ purpose. Job nĩyo ũrutaga. Tau ta andũ aya marakũrutĩra gũkũ nĩ job, ũkamarĩha. No nĩ harĩ work. So no nginya angĩambire amenye etĩirwo kĩ, wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Koguo nĩ kũgitĩra gũkũ arute wĩra ũcio. Koguo nĩ wateithagĩrĩrio handũ harĩa. Koguo angĩkorwo mũtumia rĩ no ahikĩra mũthuri rĩ na ndarĩ na kĩoneki rĩ, wathiĩ mwĩke atĩa? Koguo mũtumia mũthuri ũtanamba gwĩciria kũhikania nĩ ambe menye na ĩtaũkwo njĩtĩirwo kĩ, nĩgetha ũrĩa ũgũka arĩa agũteithie. Ũngĩkorwo na kĩoneki ũhikie mũtumia ũtaragũteithia? Wacagũra ũcio nĩkĩ? Rĩrĩ, ũbatiĩ gũcagũra mũndũ ũrĩa ũgũgũteithia. Nĩkĩ kĩu gĩatũma mũ compliment? Tondũ we are supposed to compliment each other. But iye maũndũ marĩa ndĩ weak, nake akorwo nĩ strong, nake maũndũ marĩa weak ndĩ strong, nĩgetha tũteithanie. Tondũ nĩ oke andeithie harĩa mm. nĩtereka tũteithanie kĩo nĩ kĩrĩkũ. So angĩkorwo ndũrĩ na kĩoneki tiga nake ũrĩa ũrahikia rĩ, no nginya ũngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩndeithia nĩ helper. Angĩkorwo ti helper, mũtigĩre ũngĩ ti waku. Tiga wĩboci na rũbaru rũtarĩ rwaku. Etha rũrĩa rwĩ rwaku. Na angĩkorwo mũtingĩiguithania, tiga ũtinde ũkĩmũhikĩra, mwĩre ndirakwenda, we ndũrĩ rwakwa. Tiga ũtinde ũgĩboci. Mũirĩtu angĩkorwo mũndũ ndarĩ na kĩoneki rĩ, mwĩre niĩ tũtingĩhotana. Simple. Mũndũ matigũtinda atĩ tinda atĩ ngũmwĩra atĩ ũrĩa ũraraka nĩ arakare. Ndũkehinyĩrĩrie. Kĩhiko ti kũiguanĩra tha. Acha. Kĩhiko ti kũiguanĩra tha. Acha. Mwanyita hau. Rĩu koguo nĩ wega tũmenye Koguo nĩ gũkwenda ndakwendia, ti tha ndakũiguĩrĩire. Tũke tũikaranie. Na ĩkorwo ndwendete mũndũ, tiga kũmũhikĩra. Akorwo mwendete, tiga ũtinde kũmũhikĩra. One na mbia. Atia na mbia. Aino kuna ndĩrahunjia kĩhunjio Sunday na ngiuga ũmũthĩ mũthuri angĩaga mbia nĩ hũthũ atigwo nĩ mũtumia. Atĩkorwo mũtumia ũcio ena Ngai biũ. Atĩkorwo mũtumia ũcio ena Ngai biũ. Atĩ mũthuri angĩaga mbia no atigwo nĩ mũtumia. Atangĩkorwo mũtumia ũcio ena Ngai biũ. Ndauga ena Ngai biũ. Tondũ ndekora rĩra rĩa mbere maingatwo nyũmba, mahingĩrwo nyũmba, mũtumia hau akĩmenyaga harĩa wainĩ ho ti raithi. Na no na no amũhe na no amũhe ngiri kĩbaũ, na ekũmũhe rĩa mbere ndarĩ na maũndũ moru, amũhe rĩa kerĩ, amũhe rĩa gatatũ, rĩa kana agĩre gwake. Rĩathiĩ ararania. Rĩu hau wathirĩra hau. Rĩu hau na nĩ wega nawe mũthuri tafadhali kĩng'ang'ane, wĩtũme, wĩtũme, caria, reke ndũgakĩrwo nĩ ũru gũtagararagwo nĩ mũtumia. Agathiĩ wĩra we ũgatigwo hau ũgĩthambia indo. Ona kaba ũthiĩ kaba ũthiĩ nginya mũjengo, ũthiĩ ũrĩme nginya barabara, ũthiĩ ũthambie nginya barabara wone kĩndũ. Kaba ũke ũkore borothi ũmwĩre he ngari ngũthambĩrio he magana macio merĩ. Ĩ kaba ũcarie ngari Ĩ, by the way. ũthambĩrio. Eh. Tondũ rĩrĩ, rĩu thaa ici ũguo kwĩna ndoro rĩ, ũrakora ngari ciĩna gĩko. Ĩni. Nĩ njagire mathaa ma gũthiĩ car wash. That's the thing. Ndĩronire nginya andũ a inyuĩ rĩu maratũkora nyũmba. Niĩ ũkĩoĩ ndathambire. Ĩ, na nĩ ma ũrathiĩ ũkaga time ya gũthiĩ kĩnyũthi. Ĩni. Mathaa makaga biũ. Eh. Nao nĩ mambĩtie services cia gũka That's mũciĩ. it. Na kwanja cira makenia. Yes. Hako nĩ ndiroka kire na amenya kwanja woka service ya nyũmba rĩ Ĩ. nĩ arĩhwo goro. Exactly. Gũkĩra ũrĩa ũreka atĩ harĩa. Ĩ. Ĩ, na nĩma okorwo na mũndũ ũcio rĩ nĩ arerutĩra. Ĩ. Ĩ, tau ndenjagwo Saturday cikiũra. Mwathani arogocwo. Thitimora. Ĩ. Ĩ. Ndarĩkio mũtwe ndirĩtwe nderu. Ciora. Nĩ igũka. Kĩnyũthi ũcio tũngĩona nake no tũhĩtanie nake. Eh. Tondũ kĩnyũthi ũcio nĩ abatiĩ kũ upgrade. Rĩu nĩguo ndĩramũria atĩrĩrĩ Ĩ. macini ciĩkuo Cia digital. cia digital. Macini ĩrachanjwo ĩgoka gũkwenjera Ĩrachanjwo ona ũkakwenja. ndĩngĩthira. Na ndĩngĩthira. Ĩ. Ndĩramũria wĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ĩ. ũka nginya neyo Ĩ. atĩ ndarĩ ona ciũrĩte. Koguo mũndũ akoiga gũtirĩ wĩra. Yes. Tondũ mũtumia nĩ egũkĩrarĩra. Ĩnamenya atumia nĩ athi wĩra egũgĩta kũhũra nguo. Ĩ. Ĩ, etha nginya kũhũra nguo. Maithe meciragia na hinya mũno. Ĩni. Egũthiĩ ahũre nguo na one gĩa kũinũka, Ĩni. gĩa kũrĩa. Nĩ monaga wĩra na ihenya mũno by the way. Tondũ ũngĩkora mũthuri ndarĩ na mũtumia atarĩ wĩra ũngĩtuĩria mũno ũrĩa ũrĩagwo kũu nĩ mũtumia ti mũthuri. Ĩ. Tondũ mũthuri rĩ maita maingĩ ndetũmaga. Ĩ. Ĩ, maita maingĩ athuri matietũmaga. Ĩhĩ. Na nĩ nginya athuri arĩa maratũthikĩrĩria haha na arĩa moka kũra show ĩno Ĩ. ona twananjie kũhutia ũhoro wa tĩri rĩ Ĩ. nĩ wega wĩtũme. Ndiũcarie onokorwo nĩ gũthambia Ĩ. ngari onokorwo nĩ bodaboda mathambĩrie cigana ũna inokia maku merĩ. Tau nĩ njũĩ athuri aigana ũna matendete gũteithio nĩ atumia ao. Hey, kwanja kwanja tiga ũguo na nĩ ngũcokera haha mũndũ ũgĩthikagĩrĩria nĩ ũru mũthuri gwĩka ũndũ hotaga kũgũra mũtumia irio Ĩ. na mũtumia ndabatiĩ kũgũra irio nyũmba. Eh. Ona njuĩrĩ ya mũtumia akĩrĩ responsibility yaku. In fact maandĩko maugĩte mũtumia na mbeca ndabatiĩ kũgũra nguo abatiĩ kũgũra na mũthuri. Ĩ. Nĩ maandĩko. Ĩ. Ĩ. Maandĩko maugĩte na ndacokeria haha nĩngũgweta rĩngĩ. Ĩ. Maandĩko maugĩte mũthuri wothe no nginya anengere mũtumia maũndũ maigana matatũ. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ũgũre irio nyũmba. So irio citibatiĩ kũgũrwo nĩ mũtumia. Bible ugĩte nĩ mũthuri. Ũndũ wa kerĩ no nginya akorwo ũkĩmenya kũhumba mũtumia wake kuma mũtwe nginya kũgũrũ. Angĩkorwo ndũramũhumba ndũrahingia maandĩko. Ũndũ wa gatatũ mũhũnie gĩtanda. Ĩ. Nĩguo maandĩko maugĩte. Three things. Ndũkamũhũtie ona hanini. Koguo wamũhũtia. Wamũhũtie Ngai Ngai ndakenaga. Ngai akorwo arakarĩte. Ĩ. Mũtumia nĩ ũru mũno agĩ complain atĩ athiĩ gwetha shamba boy tondũ ndũramũhũnia gĩtanda. Nĩ ũru. Tene mĩhang'o. Mere ngoreko wĩ balance. Wĩ balance gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mĩhang'o. Barũthi ũkĩrĩ mĩhang'o. Angĩkorwo wĩ mĩhang'o na nĩ ũhota gwetha mahatharĩ. Ah, kana we no wĩ mĩhang'o tawe. No no ũtindaga mĩhang'o tani. Na ndingĩhũtia gwakwa. Ĩ. Ah, ndũngĩtiga kũhũtia nĩ ũru mũno. Atĩ mũtumia athiĩ egũkomba. Eh. I mean, Ai. Na nĩ umagarire. Ai. Ona Ai. nĩ tũrĩũka tuge nĩ wega ona ta rĩu ũgĩtiga mbeca akorwo nĩ gũtiga ũtigaga rĩ. He mbeca ũngĩtiga seriously. Eh. Mũtumia arigwo atĩrĩrĩ cia kũgũra kĩ. Atĩ sister Mary haha rauga atĩrĩrĩ Ĩ. atĩ proverb 31 rĩ mũthuri wake onekaga tarĩ a indo Haya. atĩ tondũ mũtumia nĩwe ũthiaga kũgũra mũgũnda. Na nĩ ngũmwĩra ti a indo angĩthoma hau kĩanda rĩ Ĩ. nĩguo mũthuri wake rĩ atĩkĩte ngĩti-inĩ koguo mũthuri wake nĩ mũtongoria athuri othe maikaraga ngĩti-inĩ rĩ nĩ atongoria so mũthuri ũyũ wa proverb 31 rĩ nĩ leader Ĩ. Ĩ. Ũngĩona mũtumia agĩthiĩ kũgũra nĩ kũrĩ na ABC mawĩra-inĩ ma harĩa ma gũtongoria andũ Ĩ. mbeca ciothe rĩ Ĩ. mũtumia arathiĩ na akagũra mũgũnda nake agathiĩ harĩa agatongoria ngĩti-inĩ Ĩ. agoka na mbeca ciake nĩ kũruga atĩ amũteithagia ngĩti-inĩ tondũ ngĩti-inĩ rĩ nĩkuo gũikaraga elders andũ arĩa council Ĩ. athuri atĩĩku na nĩho nginya Ayubu aikaraga so ĩno nĩ level ya Ayubu Ĩ. koguo mũthuri ũcio ti mũthĩni Ĩ. mũthuri wa proverb 31 ti mũthĩni nĩ gĩtonga gĩikaraga ngĩti-inĩ nĩ gĩtonga akĩrĩ ho aroti maikaraga. Ĩ, koguo mũthuri wa 31 rĩ ndĩrenda kũmũcokeria ti mũthĩni nĩ gĩtonga. Na mũndũ ndakoiga gũtirĩ wĩra. Aca aca Ĩno aca. niĩ ndirĩ ndaikara ũguo ngauga gũtirĩ wĩra. Kuma rĩrĩa ndokire Nairobi. Aca. Nĩkĩo igua ngiuga ndanendia matumbĩ. Yes. Itangĩikara indo. Ĩni. Ndanendia maratathi. Ĩni. Ndanathiĩ insurance. Ndanakorwo media niti ndenda gũikara indo atĩ njũĩ gũtirĩ ũngĩthiĩ wĩra. kũndũ kũrĩa matarĩ maĩ ndũtahĩre andũ maĩ ndũcarie mũgogoteni Eh? ndũtahĩre andũ maĩ na mũgogoteni. Most of the known content creators ona matiĩkĩte media. By the way. Yes. By the way. Wĩna TikTok, wĩna kĩ. Yes. I don't know, tiũĩ. Ndũ- Tũthondeke ndũtũme. platform ũthiĩ wĩre mũndũ wĩna mũtumbo reke tũwendia online ũnjikie kĩndũ. Eke ngũteithĩrĩrie. Yes. Eke ngũhũyũkĩre haha ndũthiĩ barabara ngari nĩ ĩrakua ndwĩte ũkai ũkai Yeah. ũheo kĩrĩa. Eh, teithia kũiyũrithia. Eh? Rĩu at least ndũgetĩkĩre kũhũta. Ndũthiĩ ũrore estate ũmere nĩ ũkũmahingũrĩra mĩtaro nĩgetha maĩ mahote kũndũrĩri wega. I mean, Eni. andũ matirenda gwĩciria. Yes. Ũraigua mũndũ baruthi njethera wĩra. I mean, nĩ ha wĩra wĩigĩtwo? In fact, ndukũ ici andũ nĩ gwetha maretha wĩra. Atĩrĩrĩ ngwĩre, in fact thaa ici na menya mawĩra mekuo nĩ andũ matarenda kũruta mawĩra. Ndandĩkire mũndũ, ũkandĩka mũndũ akoima wĩra-inĩ agathiĩ. Yes. Mũthenya atĩ he kanyamũ agĩa atĩ agĩra taũni, mũthenya ũngĩ ndanaroka, ndamũhũrĩra thimũ ndangĩoya. Wĩra wĩkuo andũ nĩo gũtarĩ. Baruthi kĩrĩa gĩtũmaga wone atumia Ĩĩ. o makĩona mawĩra na hinya gũkĩra athuri Ĩĩ. nĩ meyaragia na nĩ mathiaga gwetha. Ĩĩ. He mũtumia ndaikara hau nĩ athiaga nginya gwetha. Ĩĩ, nĩ athiaga gwetha, nĩ athiaga gwetha mũno makĩria. Ĩĩ, no mũthuri no atigwo hau akĩrorera tu TV, akĩrora movie kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, mũtumia arehe irio irugwo. Ndonjũrie nĩ njũĩ igana ũna mekaga ũguo. Ĩĩ, nao rĩrĩ nao rĩu rĩ ũngĩtica gũcera kũu wĩ mũtumia, ũkore mũthuri ũcio akĩruga kitchen, wahota gwĩciria mũthuri waku ti romantic, no we araruga tondũ tiwe ũra provide. Yes, yes, yes. By the athuri aingĩ tũrĩa makoragwo me romantic nĩ gũbocwo na circumstances kũruga. Rĩu koguo nĩ wega tũkiuge atĩrĩrĩ, mũthuri etha wĩra. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kana gĩtĩo kĩega na gĩũkaga automatic ta gĩtĩo kiumĩte kwĩ mũtumia wa mũthuri ũra provide. Yes. Ĩĩ. Yes. In fact, ona nĩ wĩtĩkaga mũthuri. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wĩtĩkaga mũthamaki kũu nyũmba. Ĩĩ, nĩ wĩtĩkaga nginya mũthamaki. Yes. Yeah. Ona ciana nĩ ciũkaga gũgwĩtia kĩndũ boldly. Ĩni. Ũtegũka atĩ na nĩ ciguaga guoya citagia mamu wao oketie. Ĩni, ĩni. Ĩĩ. Eh. Ningĩ ona ngĩhũragĩra andũ nginya iratũ rĩ, akĩrĩ wĩra. Of course. Ĩni. Rĩu Ai. we andũ nĩ maruta wĩra. Toboyo ndakũrie mũndũ wathekirie mũno. Mũndũ gũkũ nũ ũtũrogotagĩra takataka yothe we. Mũndũ ũrogota takataka gũkũ we. Ĩĩ, ĩĩ, kwanja. Ĩĩ. Ĩĩ. Eh. Eh, twacemania nake akĩnjĩra, "Ah, mũhunjia ndĩracokeria ngatho ndĩragũrire ngari ĩmwe ndĩragũra ngari ĩngĩ na na ũguo atĩ ũrogota gũkũ ena ngari Kũrogota cigana ũna." takataka. Ĩĩ. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ mbeca ta takataka Kenya. In fact twacemania na njamba ingĩ Ĩĩ. nĩ ũcio wĩ haha Ĩĩ. iranjĩra rĩu mũhunjia tũhoere mũno Ĩĩ. mũndũ ũrĩa ũrogotaga indo gũkũ takataka gũkũ kwanyu nĩ atũhinyĩrie mũno akoragwo e wike gũkũ na nĩ andĩkanĩte mũno. Ndĩracemania, nĩ maranjethete. Nĩ wagwethete? Kwagĩte gĩa kũrĩa rĩu magacenjia strategy. Ndĩamũria nĩkĩ inyuĩ mwagĩte kũiguithania akĩnjĩ mũndũ ũcio atongete gũtonga. Marĩ kũ? Hĩndĩ ĩyo Makinyĩraga ingĩ. Makinyĩraga ingĩ. Ciathira nĩ hau rĩu mara. Ĩ, ũyũ rĩ agĩciria akĩona no njoyage kĩrĩa Ĩ. e mbere mũno, e mbere mũno. Matiendaga wa takataka. Ĩ, Rĩu nĩ hĩndĩ marona matiendaga. ciĩna bata. Ĩni. Can you imagine takataka nĩcio iratongia andũ? Yes. No he mũndũ ũikarĩte handũ andũ akiuga gũtirĩ wĩra. Ah, ndingĩhutia takataka. Tũrathire mathiko kwa in Rose. Mũthuri ũngĩ neighbor hau aranjĩra atĩrĩrĩ, we takataka nĩcio atũire arĩte Nairobi. Yes. Anjĩ ndũnjĩrie nĩ kũgwĩ takataka ngĩre na ndikũmũrĩhia. Ĩ nginya macuba macuba maya tũnyuaga mayo gate. Yes. Ah, cuba ta ĩno onaga ĩhana thahabu ĩno. Na Ĩ. maiyũra maiyũra gwakwa nyũmba marĩa manene kũu ũkarigwo Ai, nginya ai, kũmatwara ai, kũ. ai, ai. Ona ihana thahabu. O harĩ o kaũndũ wathoma. Yes. Ĩ. Ke tũthiĩ na mbere hau bũrũri tuone ũrĩa maandĩko maugĩte rĩu. Ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩrĩ, Ĩ. tondũ we nawe nĩ wĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo, Yes. warĩa mũtĩ ũcio ndagwa warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ, Ĩ. ndũkanaũrĩe, Ndũkanaũrĩe. tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. tĩri nĩ wathaha. So nĩ wega tũnyite hau. Ĩ. Tĩri nĩ ũthahaga. Wathahia tĩri. Haya, thoma hau. Koguo wĩhia watũmire tĩri ũthahe. Ĩ. Na bũrũri he maũndũ mana mahanĩkire tĩri wathaha. Rĩu ndĩrenda tũcũthire maũndũ maya ona tuone atĩrĩrĩ twamacũthire na njĩra ũndĩkũ kũhĩtũkĩra maũndũ maya tũgũcũthĩrĩria rĩ Ĩ. waku no mũthahu tondũ angĩkorwo nĩ mũthahu Ĩ. maũndũ maya nĩmo mabatiĩ kuonekana, angĩkorwo ti mũthahu Ĩ. matibatiĩ kuonekana. Ĩ. Tondũ Kristo okire nĩgetha athahũre tĩri ũrĩa, tondũ hĩndĩ ya kwehirio rĩ, akĩrwo nĩ tondũ wa ũguo rĩ, tĩri nĩ wathaha. Thiĩ na mbere tuone tĩri wathaha. Kĩndũ kĩa mbere kĩhanĩkaga tĩri wathaha nĩ kĩ? Ehe. Tĩri nĩ watũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna, ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku. Ũrĩrĩaga irio na kĩ? Na thĩna. Mbere ĩyo Adamu ndarĩaga irio ciake na thĩna. Rĩu ararĩa na thĩna na mĩnoga. Bible ĩugĩte thĩna na mĩnoga mĩingĩ mũno. Ĩĩ, ũmũthĩ bũrũri nĩkĩ twĩkaga ũmũthĩ? Tũtira tũkiuga atĩ niĩ no mĩnoga ndĩ nayo. Ĩĩ, ĩno Adamu ndarĩaga irio cia mĩnoga. Aca. Mbere ĩyo kĩrĩa gĩatũmire ere cia mĩnoga nĩ tĩri gũthaha. Koguo tĩri waku we mũthahũre ndũrĩa cia mĩnoga. Kĩu nĩkĩo gĩthũngũ kiugĩte atĩrĩ, it is toiling. Ya gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ta andũ wa thĩ, tĩri nĩ wathaha kana nĩ warumwo rĩ, hingo ciothe nĩ mĩnoga, you be toiling. Ũrĩng'ang'anaga biũ, ũgathumbũka biũ ũtanona irio ciaku, tondũ tĩri nĩ wathaha. So kĩndũ kĩa mbere kĩonekaga bũrũri, tĩri wathaha nĩ kũnoga, kũnogera wĩra waku. Atĩ ma ũngĩkona kawĩra, atĩ ma ũngĩkaingĩria biacara ĩno, ma ndini ĩno ĩngĩaga gwĩtĩkĩra, ma obici ũngĩkaha promotion, nĩ kũnogera biũ, tĩri waku nĩ mũthahu. Kana rĩngĩ ona ũkamĩona, Yes. no ũngĩkarĩhwo ũhana ta Yes. ũtarutĩte wĩra. Ai. Kiu kiu toro na kĩhibirania rĩ, gĩtagwo isabon. Isabon kĩminĩte baruthi number 1, painful labor. Painful labor. Yes. So ĩkorwo ũkorwo na painful labor, wĩra wĩna ruo mũingĩ mũno. Number 2, sorrowful effort. Atĩ kĩo gĩaku rĩ nĩ kĩa ruo. Kĩo kĩrĩa gĩaku nĩ ruo, atĩ nĩgetha wone mbeca, nĩgetha ũthereme, nĩ kĩo kĩrarehe ruo, kuonanagia tĩri nĩ mũthahu. Number 3 kĩminĩte rĩrĩ, exhausting struggle. Nĩ kũng'ang'ana kũrarehe mĩnoga, kũrarehe mĩnoga. Ririkana ũndũ ũndũ arĩ ho nĩ hĩndĩ ya tĩri wathaha, erwo nĩguo rĩkona maũndũ macio mothe. Koguo kĩrĩa kĩonanagia mũndũ tĩri wa mũndũ nĩ mũthahu, nĩ ĩkorwo rĩaga cia ruo na cia mĩnoga. Angĩkorwo tĩri waku nĩ mũthahu. Haya, tareke nguonie haha barũthi, na nĩngwenda mũndũ wothe ũranyita. So hena rĩrĩ, hena ũrĩa Adamu atũire tĩri ũtarĩ mũthahu. Design ya Ngai nĩ arĩmaga, no gatumenye ũguo tondũ nĩ arĩmaga. Erĩtwo cultivate the land, rĩmĩra mũgũnda ũcio. Koguo nĩ arĩmaga kũrĩa mũgũnda-inĩ, no ndarĩmaga cia mĩnoga, tondũ nĩ ciĩrutaga, nĩ ciĩrutaga, nĩ ciĩrutaga. Arĩma cikeruta, ndang'ang'anaga. Nĩ ũrĩa ũthiaga handũ ũgakora terere ũkũrĩte na tuwa wahandire. One, kana maitĩka, ũkona nginya nĩ ũrarĩa maitĩka mũno. Nĩ ũrarĩa nginya maitĩka mũno. So Kana ũrekaga mathagu. Ĩni. No after tĩri gũthaha rĩ, akĩrwo rĩu tondũ tĩri ũcio nĩ wathaha rĩ, ciaku ũrĩrĩaga cia mĩnoga. Rĩu ndĩroragia atĩrĩrĩ, nĩ tumĩte cia kũrĩa mĩnoga? Cia mĩnoga? Ĩĩ, twĩyũrie. Nĩ tumĩte kũrĩa cia mĩnoga? Tacokera hau hakũrĩkĩrĩria barũthi tuone erwo atĩa. Ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku. Matukũ mothe ma Mothe. muoyo waku. Koguo erwo arĩrĩa cia thĩna, you be toiling, struggling, painful labor, ũkang'ang'anaga ũkĩona. Koguo ĩko bũrũri bado nĩ ũrang'ang'ana ũkĩona, ndũrĩ wauma, tĩri waku ndũrĩ wathahoka. Koguo ũtawarĩria. Yes. Tĩri waku no mũrume. Rũgama, thoma Luka ithano mũhari wa ithano. Yes. Luka ithano. Ithano. Luka ithano ithano. Luka ithano ithano. Luka ithano ithano. Luka ithano ithano. Maandĩko maugĩte atĩa? Na nĩngwenda tuũnyite wega mũno haha nĩgetha nguonie ũndũ wa gũkenania. Rĩga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Mũnene witũ. Mũnene witũ. Nĩtũrutire wĩra wa hinya ũtukũ wothe. Na tũtinagwatia kĩndũ ona kĩ. Tũrutĩte wĩra wa kĩ? Tũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ. Ũtukũ wothe. Tũgĩetha thamaki. Tũtinanyita kĩndũ. Ona kĩ. Kĩo kĩrĩa kĩhũthĩkĩte gĩa gĩthũngũ nĩ rĩrĩ, master, we have toiled all night. Nĩ kiugo kĩrĩa kĩahũthĩkire harĩa, tĩri wĩ mũthahu. Koguo meaning Petero rĩ, tĩri wao warĩ mũthahu. Nĩkĩo mathiĩ gũtega rĩ, maratega na hinya, no matiragwatia. Ĩno mĩ kwĩ andũ mekĩo barothi? Kwĩ andũ mekĩo. Nginya gwetha wĩra, no mationaga. Ona ũkĩra andũ mumĩte haha, magathiĩ bũrũri wa na nja mekĩo, no kũu bũrũri wa na nja, matirĩ mona wĩra. I agree. Mekĩo, no matirĩ mona. Kwĩ andũ mekĩo nginya ũka taũni. Nona tũruga gwĩtũma, metũmaga mũno. No metũmaga. No mathiĩ machunjwo, arĩa angĩ makandĩkwo. Nĩ wa mĩnoga, no nĩ haha, matiragwatia kĩndũ. Nĩkĩ? Tondũ tĩri wathaha nĩ kũnogera na ndũrateithĩka nĩ kũnoga. Ũgathiĩ ngabu ũkaruta mĩaka Yeah. ugage ndarutire mĩaka 5 na ndĩmanina kũdipotwo. Tiga ũguo agoka arutĩte mĩaka 10 akuga niĩ ona ndirĩ na mbeca, agoka gwetha tũngĩ tũtũ wĩra to nginya ndanona cia kwanjĩrĩria wĩra kana agatunywo. Ũkaruta wa mĩnoga no ndũnagũteithia. Kana ũgakora watũmaga mbeca Kenya woka nĩ ciarĩirwo. No wega ũmenye Betũrũ marĩ na skill cia gũtega. Ĩĩ nĩ moĩ gũtega wega biũ. Ĩĩ marĩ na time ũtukũ Koguo mũgima. nĩ ũthomeire. Ĩni nĩ ũthomeire. Wĩna certificate, wĩna degree. Ũrauga degree kana masters? Niĩ ngĩ mũtumia ũrangorire ena PhD. PhD. Nĩ niĩ ndĩramũheire 2,000. Ndemu ambothi wanjĩrĩrie. No nĩ arandakaririe. Tondũ ndamwĩkĩre ndĩrenda ni ambĩrĩrie kaũndũ kangĩ ambe tige na ũrĩa PhD nĩgetha agĩe mbeca ahote gũpasu harĩa kana etagĩrĩrie ũrĩa wakĩrĩa. Wetĩkĩtie atĩ no nginya arute ũrĩa wakĩrĩa ũrĩa athomeire ũũ ndamũnengera athire arutithia tũ brochure twa gũtangathithia kambuni yake mbeca irathira. Tareke ngũmakie ngĩendia matumbĩ rĩ, ndarĩ na digiri ĩyo. Ĩĩ Eh? ndarĩ nayo ngĩendia matumbĩ mwĩki. Ĩĩ ona ngĩendia maratathi Gĩthũrai ndarĩ nayo. Ndathiũrũrũka kũu ndahanaga ĩmwe. Oh my God. Nĩguo ũrĩa mũndũ auga atĩ hana ĩmwe ahana ĩmwe. Tondũ ndathiũrũrũkaga magũrũ rũcinĩ na hwainĩ na digiri. Njikarĩte na mbeca na ndĩna digiri. Njetereire wĩra wa digiri. In fact wĩra wa media wangorire ngĩruta wĩra wa printing taũni. Nona andũ aya mehaha maratwĩrora aingĩ kĩrĩa marĩagĩra ti kĩrĩa mathomeire. Aya mehaha aingĩ ti kĩrĩa mathomeire. Nĩ tũtũraga tũhĩtanagia na andũ mũndũ akĩnjĩra atĩ nĩ wĩra atĩ ndĩmwethere wĩra wa career athomeire. Yes. Kwanja tiga ũguo kĩamũkie no ũmwethere korwo tiwe abatiĩ gũthomera. Ĩtanomenya no wĩke career na tiyo wetĩirwo. Yes. Ĩ nĩ gũkuona twandĩka producers matathomeire. No nĩ athire akĩruta wĩra wa kamera na ena skills njega gũkĩra nginya ũrĩa ũthomeire. Kaitara ke nĩ andũ a kamera kanitha-inĩ mabundithĩtie tũcari tũnini mũno na tũraruta wĩra mwega Na marahiũka kũhiũka. Biũ na matithomeire. Ndakorwo hena andũ aingĩ thaa ici kĩrĩa mathomeire tikĩo marĩagĩra. Nĩ ũru mũno tondũ Betũrũ ena skills cia gũtega ti hĩndĩ aratega nĩ moĩ na mategete mũno no ũtukũ ũcio nĩ kũnoga manogaga matiagwatĩtie nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire. Jesu amerie atĩrĩrĩ ikiei tu nduano cianyu harĩa hariku na mwekũgwatia. Hau nĩho marethete ũtukũ mũgima na matironete no hĩndĩ ĩrĩa Jesu aririe makĩgwatia. So koguo nĩ kũrĩ kiugo gĩcenjagia maũndũ ma mũndũ. Mũndũ ũnogete mũndũ ũgeretie na akaga nĩ kũrĩ kiugo kĩaragio gĩgacenjia maũndũ. Ta rĩu ngũrie andũ aingĩ me haha me Rũraya rĩ marutaga wĩra wa care giving rĩ na mũndũ aumĩte na degree yake Kenya ya finance. Kahatai mũtumia mũrata wakwa arĩ mwarimũ mũnene arĩ principal rĩu kĩrĩa wĩra ũrĩa athire kũruta kũrĩa rĩ nĩ tofauti mũno. That's it. Ta rĩu ona Betty Kĩrango rauga atĩ me like me I'm not eating on my profession. Yes. Yes. That's the thing. Sisi diaspora hatuchagui kazi. Eni. Andũ angĩ Kenya ũngĩmatwara diaspora nĩ macoka. Nĩ macoka. Macoka. Ona angĩ matangĩgĩthiĩ ngabu matũre. Kuga aca niĩ ndĩrakorire kwĩna wĩra mũingĩ. Nĩ ũĩ he mũndũ mũirĩtu tũraheire wĩra kũrĩa gwitũ. Twĩna mahatha tũrabatara airĩtu kwanja atatũ. Atatũ. Ũmwe arokire oiga mũciĩ ũyũ no haneneha mũno nĩ ta ĩrĩa ĩkoragwo ngabu. No mũndũ heire 30,000. By the way nĩ tũkona nĩ airĩtu erĩ nyũmba. Ũcio aroigire kũu kũhana ngabu. No haneneha mũno no arĩirwo 30,000. Arathiĩ. Na he mũirĩtu tũtũraga nake atũraga arutaga wĩra ndarĩ a complain. Rĩu ithuĩ tũmuongereire mbeca. No ũyũ arenda kĩrĩa Ũyũ ona tiga ũguo akora kwĩna angĩ. Ndaruta wĩra mũnene no iga no arĩhirwo 30 nyũmba ĩyo nĩ nene mũno. Kwĩ andũ matũra manogaga no matiĩteithagia. Ĩyo nĩyo twĩtaga toiling. Tĩri waku wa thaha barũthi ũrutaga mawĩra maritũ na ndwĩteithagia. Na nĩguo haha marerwo. Marutire wĩra mũritũ hae ta thoma Habakuku 2:13. Koguo ũndũ wa mbere nĩguo tũrahutia tu wa wĩra ũyũ kũnoga no ndũrateithĩka. Na hau nĩho andũ aingĩ marĩ. Marutaga mamekio nginya makoma mathaa matatũ no ũngĩmũria mbeca cia ha. Matwatangatha kuma ũmũthĩ tĩri waku ndũgũthaha rĩngĩ. Na nĩkĩo ndire barũthi nĩ wega twenda kwanjĩrĩria haha tu. Haha haha no metũhũthagia maũndũ ma mana. Na barũthi ngĩrĩkia maũndũ ma mana nĩ ũkuona andũ aingĩ twĩ haha. Andũ matũra manogaga. Nĩ igana thaa ici magoretie kũgũra ngari nĩgetha imateithie no magũre igathũkaga. Na menderie mũndũ ũngĩ ndĩthũkaga. Ageteithia nayo mũno. Ĩĩ. Ũkamĩonaga na mũndũ ũkarigwo kaĩ Ĩni. ngari ĩno karĩ niĩ ĩraregaga. Ĩni. Ĩni. Ndĩroria atĩrĩ thaa ici. Thaa ici nĩ njũĩ andũ me haha ũguo mareka. Kwĩ andũ me Dubai, kwĩ andũ me Gulf, matongeire kuo. Na kwĩ andũ me Dubai, kwĩ andũ me kĩrĩa Ndauga mathĩnĩire mũndũ kuo. auga change of careers hizo taito wacha airport. That's a point. That's a point. Niĩ ngĩũĩ mũndũ warĩ gũkũ warĩ county administrator county ĩmwe itekũgweta Ĩĩ. kũrĩa athire wĩra wa caregiver na nĩ ũrarĩha wega gũkĩra ũcio wa county gũkũ. That's a point. He mũndũ kwanjĩrĩgĩte kũmakia mũno atĩ athiĩte handũ hangĩ kũruta wĩra. Ĩĩ. Atĩ akĩona andũ angĩ marang'ang'ana na gũtinia rũgiri. Ĩĩ. Nĩ na nja. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ akiuga nĩkĩ wĩra ũcio mũtihe? Ethaga wĩra. Hatirĩ ũtũheaga macini. Gũtinia rũgiri. Akiuga aca nĩ ngũtinia. Ĩĩ. Aheirwo 800. 800,000. Akĩrĩhwo gũtinia rũgiri rũu ndukũ ithatũ. Magana macio. Eh. Gũtinia rũgiri. We. Kai. Habakuku igĩrĩ mũhari wa 13. Habakuku igĩrĩ mũhari wa 13. Ĩĩ. 13. Yes. Atĩrĩrĩ. Eh. Githĩ ũhoro ũyũ ndumĩte he Jehova mũnene wa ita. Ehe. Wa atĩ andũ marutage wĩra wa wa kũya kĩmundio wa kũya kĩmundio mwaki. Ehe. Ona cio ndũrĩrĩ cionagie cione o maũndũ ma tũhũ. So no wĩra wa atĩ labor to feed the fire. Ĩĩ. Ũranoga no kĩrĩa ũrabidi nĩ mwaki. Koguo no kũhĩra he citiragũteithia. Gũkĩra andũ matũĩte wĩra ũcio wa kũhonia mwaki. Tio meteithagia. Nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kwao kĩhana mwaki nĩkĩo mabindaga. Nĩ kĩmũrimũ gĩokire kwao kĩhana mwaki nĩkĩo mabindaga. Ĩĩ. Nĩ gĩthĩna gĩakorire mamu wao. Mbeca ciothe matwaraga mwaki-inĩ ũcio. Maandĩko maugĩte people labor to feed fire. Yani wĩra ũrĩa ũranogia naguo nĩ mwaki ũrahonia. Na ndahoya kuma ũmũthĩ mandũkũruta wĩra kũhonia mwaki. Ningĩ thaa ici ti mbeca matonaga no he mwaki wokire kwao mahonagia mwaki ũcio. He kesi ya mũgũnda yokire mbeca ciothe matwaraga kesi-inĩ ĩyo marutaga wĩra makĩhonagia mwaki. Oh, nĩ kũruta ũkaneo ũgacitĩrĩra na gũkũ. Ĩni ũkarĩo nĩ mwaki kĩrĩ mwaki ũrarĩa. Ona he mũndũ ũngĩ ndĩraga atĩrĩrĩ ndinda ũtũraragia mũrata ũrĩa witũ wa Kakuma mĩrĩ. Ĩĩ. Mbeca citũ itigũthiĩ ithiaga kwĩ mĩrimũ na maũndũ matarĩ na njĩra. That's the thing. Ngoma atindaga That's the thing. Yani kĩmũrimũ gĩgokaga wanyita mbeca kana wanyita mbeca Ĩni. tagietagĩrĩrwo nengerwo. Kana gĩkĩci gĩgoka gĩkarĩa mbeca. Ĩĩ. Hapana. Kana ũkaigua tu anko nowe tu ũngĩmũteithia. Ĩĩ Na he madakwĩra. handũ indo ciake ihatĩte. Mbeca ciaku cia end month rĩ Ĩĩ. nĩ kũhũnia mwaki. O rĩrĩ wacinyita akwĩra mwarĩ mwaiga ngue. Na Ngai nĩ agĩkũhete ũhoti. O rĩrĩ wacinyita. Tiga- Ngai akũrathimire tu ũkĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Waigire ahinyĩrĩrĩke. Tathoma Psalms 127 verse number 2. Psalms 127. Ĩĩ. Ndĩrenda tũkĩhunjia kiugo tũkĩrĩkĩrĩria rĩ Ĩĩ. mũndũ wothe ũkona hũrĩ anga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩrenda- Psalms 127 Verse number 2. verse number 2. Nĩ tũhũkũrokaga gũkĩra o rũcinĩ tene ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma. Ate? Ate nĩkĩ? Nĩ tũhũ Nĩ tũhũ. kũrokaga gũkĩra o rũcinĩ tene Kũrokaga gũkĩra rũcinĩ tene. ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma Ĩni, ũgokĩra tene Ĩĩ. na ũgakoma ũcereirwo Ĩĩ. ũgeka atĩa? atĩ na mũkarĩaga o irio cia mĩnoga. That's the thing. Ici mĩgono kĩ? Nĩ cia tĩri mũthahu. Nĩwanyita rĩu koguo Ĩĩ. tugire tĩri wa thaha-rĩ ũrĩrĩaga cia mĩnoga nĩguo maandĩko maugire kĩrĩa gĩatũmire Adamu age gũciarĩa cia mĩnoga rĩ Ĩĩ. nĩkĩ nĩ tondũ wa gũthaha na hamwe atĩrĩrĩ koguo wĩ tĩri wĩ mũthahu no ũkĩre tene na ũkome ũcereirwo no bado nĩ cia mĩnoga. Ndinyire koguo nĩ andũ igana ũmũthĩ mokĩraga tene magakoma macereirwo no mararĩa cia mĩnoga. Ndũngĩkoma tene na ũkĩre ũcereirwo ũrĩe cia mĩnoga. Aca. Na tu Ũkĩre tene ũinũke ũcereirwo ũcoke ũrĩe cia mĩnoga. Na kũrĩ mũndũ ũinũkire 9. That's it. Ĩĩ atĩ niĩ tũinũkaga 9 tũrutaga thikũ 3 he wiki Ĩni. na tũinũkaga 9 na ikara wega gũkĩra. Ndĩrenda bũrũri kwamba gũputia atĩrĩrĩ icio na atĩ tũrarĩa cia mĩnoga rĩ Ĩĩ. ĩ cia mĩnoga rĩ Ĩĩ. kĩrĩa kĩarehire cia mĩnoga tona nĩkĩ nĩ tĩri gũthaha Adamu ndarĩaga icio Ĩĩ. cia mĩnoga mbere Ĩhĩ. Ĩhĩ. Ciokire nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu. Ĩĩ. Atĩ nĩ ũtũhũ gũkĩraga rũciĩ tene. Ĩĩ. Na gũkoma ũcereirwo ũrĩe cia mĩnoga. So ĩkorwo ũrokĩra tene na ũgacererwo na no cia mĩnoga ũrarĩa Ĩĩ. he handũ hena thĩna. Na thĩna nĩ kĩ? Nĩ tĩri ũthahĩte. So tĩri ũcio ũtangĩũ address Ĩĩ. Ũwarĩrie, ũgwĩtĩkĩre, ũrĩũkĩraga tene. No cia mĩnoga nĩ iria itaragũteithia. Psalms 90 verse number 10. Ketũrĩ foundation. Thaburi 90 mũhari wa 10. Nduga tũkĩanjĩrĩria topic tũrĩa kwamwĩre ta foundation wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Psalms 90 Verse number 10. verse number 10. Ĩĩ. Matukũ maitũ ma mĩaka itũ rĩ, Eh. no mĩaka 70, Ĩĩ. kana mũndũ akĩria Ĩĩ. kũgĩa na hinya Ĩĩ. akinyie 80. No macio ti maitũ. Nĩ mao. Ehe. Ehe. Ĩndĩ nguthi iria cionekaga harĩ o Eh. no mĩnoga na thĩna. Taigua. Mĩaka ĩyo rĩ, atĩ ũgĩtũra rĩ, ĩyo ũrehetwo rĩ, ĩ cina nguthi na thĩna. Mĩnoga, nguthi na thĩna. Atĩrĩrĩ, ndũramenya kũrĩ mũndũ wĩikaraga nake ahũrire thimũ ta bote. Thimũ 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 no ang'ang'anire. Yes. Na aragia na thimũ nyingĩ biũ cia biacara. Ũrauga atĩ na kwĩ andũ thaa ici mekĩte interview ta 40, maikĩtie application ta 20 na mathiĩ metwo na ĩmwe, na he mũndũ ũmwe tu ũraikirie na ĩmwe tu. Ndĩ yatũmire o ĩmwe. Ĩmwe tu na ndĩretwo. Andĩkwo nĩ thirikari. Ĩni. Nĩ Ona gũkĩra andũ thaa ici Ĩĩ. mageretie maita ta 10 gũthiĩ nja wa bũrũri. Ĩĩ. No he mũndũ ũrageririe, okorwo nĩ maingĩ nĩ merĩ arathiĩ. So he mũndũ atĩ maũndũ makĩmwagĩrĩra no nginya anogere biũ, no nginya rĩa cia mĩnoga. Na twĩrwo kĩrĩa gĩatũmire andũ mwĩre cia mĩnoga nĩ tĩri gũthaha. Nĩ tĩri gũthaha. Nĩ tĩri gũthaha. Thoma Kohelethu 5:10. Nĩgetha tũkũgĩe atĩ no verse ĩmwe ũrathoma. Ta cia linki ĩno Ĩĩ. na mũndũ ũngĩkorwo biũ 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 nĩ ang'ang'anĩte. Yes. Amenye thĩna wĩha. Yes. Yes. Tondũ kwĩ mũndũ nginya kwao gũtirĩ ngari, Yeah. gũtirĩ wonekana ta ũngĩgũra, onake we mwenyewe nĩ arona biũ biũ harĩa ndorete gũkũra itarĩ. Ona tiga ta ũguo, Ĩĩ. kwĩ mũndũ onageria kũgũra, athiĩ kũgeria kũgũra, Ĩĩ. agatunywo mbia. O ageria kũgũra, Ĩĩ. agatunywo mbia. Atĩ niĩ twacemania na mũndũ online anjĩra nĩ endagia, One. ndĩramũikĩrire deposit ya 300,000, One. ndĩrakora atĩ nĩ fake. Ũkarigwo, yani watiga ngari gũkũ wathiĩ online gwĩka atĩa? Ona gũkĩra andũ manogaga kũruta wĩra, mathiĩ kũgũra mũgũnda, magatunywo. Ũnogeire nĩgetha ũgũre mũgũnda, ũgatunywo. Ti kwenda, nĩ tĩri. Nĩ tĩri. Atĩ tũthome. Ĩĩ, Kohelethu 5:10. Ndĩrenda tũcenjie kuma ũmũthĩ. Tũtikũnogio nĩ mawĩra. Tũtikũrĩa cia mĩnoga rĩngĩ. Ĩĩ, tĩri witũ ti mũthahu. Mũndũ ũrĩa wendaga betha rĩ, ndarĩ hingo akaigania betha. Atĩ? Mũndũ ũrĩa wethaga betha rĩ, ndarĩ hingo akaigania betha. Rĩu ũguo nĩ atĩa? Rĩu twagĩa gwetha. Na no atĩ nginya ũrĩa ũretha ndakaigania. Ĩĩ. Tondũ tĩri wĩ mũthahu ndũiganagia kĩrĩa wethaga. Wethaga na ndũraigania, ũgetha na ndũraigania, ũgetha na ndũraigania. Thĩna nĩ tĩri. Wethire, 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 wethire cia gwaka, ũgetha cia gwaka ndũiganagia. Nginya ũgakiumanĩra kuga niĩ ndigũgĩaka nga ndietĩirwo gwaka. Ti kũrĩa ũtetĩirwo gwaka. Ĩhĩ. Nĩ tĩri. Kohelethu 2:22. Kohelethu 2:22. Ũmũthĩ bũrũri niĩ ndamenya hitho ya tĩri. Nginya ũmũthĩ ndainũka mũciĩ gwitũ, Ĩĩ. thiaga ngawarĩria. Nginya ũmũthĩ. Na tĩri ũcio nĩ wetĩkĩrire. Ũkara nginya kũndũ gũtaumagia nĩ kwanjirie kuma. Atĩrĩrĩ, na nini ndĩyũragia atĩ kana kĩũndũ gĩkĩ gĩa thĩ, tondũ tũrĩ anini tene rĩ, wagĩkoraga korwo nĩ hĩndĩ ya kĩmera, kwa jirani nĩ marahũra mbembe, kwa jirani nĩ marahũra mbembe, kũrĩa kũngĩ nĩ marahũra mbembe na mboco. Ũgakora itũũra igima gũtirĩ mũtari. Ũmũthĩ ũyũ, Ĩ mboco mwahũraga atĩa? ũmũthĩ Nginya ũyũ mĩtĩ na mbembe. twacuragia nginya mbembe gũkũ. Cia manja. Cia manja. Katĩri ũtathahire. Tĩri nĩ wathahire. Tĩri nĩ wathahire. Karigwo ti thumu mũtarahũthĩra, mũrahũthĩra ũrĩa mwahũthagĩra. Wacoka ũkora kũngĩma kũrĩa wona gũtikũra mbembe. Ihe. Gwake ũgakora mama maciciarĩte igĩrĩ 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 igĩrĩ. Niĩ ndarakaragiũ nĩ neighbor. Ũkamũkora agũra mbembe ĩrĩkũ, ũgathiĩ ũkagũra yo ndĩngĩmera. Neighbor. Na twakanĩtio nĩ mũhaka. Niĩ Ĩĩ. ndarigwo atĩrĩ, yani mũhaka mbembe yake ya thumu tũrekĩra ũmwe, bataraitha tũrekĩra ĩmwe. Ah, bana. We Tũthomere Kohelethu 2:22. Nĩ gũkorwo gwĩtungumania kũrĩa Anetungumania gũkũ thĩ kwaraga riũa, Eh. ona gwĩthĩnia kũrĩa anethĩnia ngoro-rĩ, Eh. kũmũgunĩte atĩa? Si. Ta rĩu kwĩ andũ thaa ici metungumanĩtie Ĩĩ. na magethĩnia ngoro na matirĩ mateithĩka. Ĩĩ, nĩ piũ piũ metungumanĩtie magethĩnia rũ tondũ ti gwĩtungumania mũno na ti gwĩthĩnia mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Tĩri wĩ mũthahu no wĩtungumanie na wĩthĩnie mũno na wage kĩndũ. I tell you, wĩtungumanie na wage kĩndũ. Ta thiĩ kũherithio ĩmwe mũharu ithatũ, kũherithio ĩmwe mũharu ithatũ, ndũkanjĩre ũrathoma vaci ĩmwe tu. Ĩĩ, Ĩĩ. tuone. Nĩ umithio ũrĩkũ Eh. mũndũ onaga harĩ wĩra wothe ũrĩa arutaga gũkũ thĩ kwaraga riũa? Eh. Ĩyo kwanja nĩ arĩkia ũguo kayahũthia ketanekĩra ũritũ nĩkĩ itanekĩra kaũritũ ndĩretha. Haya, ngatũrore ĩno ĩngĩ. What profit has a man from all his labor in which he toils under the sun? No no wega tu, no wega tu to Tĩ nĩ umithio ũrĩkũ mũndũ onaga harĩ wĩra wothe ũrĩa arutaga gũkũ thĩ kwaraga riũa? No me rĩu kĩrĩa gĩatũma ndauga nĩ ahũthia rĩ, tondũ uga wĩra ũrĩa ũrutaga Ĩĩ. ndĩnahũthĩra kũnoga. Oh. Ĩĩ, na ĩno ĩrauga what profit has a man from all his labor in which he toils. That's the word ĩrĩa ĩrahũthĩka harĩa Genesis. Ĩĩ. Mwĩra ũcio wa kwĩnogia rĩ, Ĩĩ. na ndĩrĩ ũndũ ũrateithĩka, gũtirĩ ũguni wĩ naguo. Ta tiga tũthome ĩno. Ĩhe. Mũndũ rĩ, nĩ umithio ũrĩkũ onaga harĩ wĩra ũrĩa wothe arutaga na mĩnoga One. na gwĩtungumania Ĩyo. kũrĩa anetungumania nakuo gũkũ thĩ kwaraga riũa? Nĩkĩo kĩu kiugo, nĩkĩo kĩu kĩu nĩkĩo kiugo rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, gwĩtungumania kũu ũretungumania rĩ, Ĩĩ. na ũkanoga rĩ, na Ĩĩ. ndũrĩ na umithio. Ĩĩ. Icio nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ti kũruta wĩra thĩna, no nĩ kũruta wĩra ĩna mĩnoga ũtarĩ na profit, ũtaragũteithia, ũnogire Nĩ ũnogire. nĩ ta atĩa? Ehe. Nĩ ta kwenja maĩ. Ah. Nĩwona maĩ ma borehole? Ĩĩ. Nĩ ta kwenja maĩ ma borehole na nĩ ũĩ mathaa marĩa marĩaga na hinya ũrĩa andũ Yes. acio mahũthagĩra, wacoka ũgakora gũtirĩ maĩ moima. Imagine. Ndamakire mũno andũ acio borehole makĩnjĩra twenjete ũguo na mage kuma no nginya marĩhe, ti mahĩtia mao. Rĩu ta imagine, ta compare mũtũrĩre waku na nĩ nyenjete borehole, so I can imagine wĩra ũrĩa wothe marutire hau, macoke manjĩre gũtirĩ maĩ nĩ maga Oh. na ndĩhe. Ũguo nĩguo tũraikara mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ma ndetĩkia, ndetĩkia. Ũgagiĩka mũrimũ ũguo ũkaruta wĩra kĩrĩa warĩhwo ndũnona ũrĩa weka. That's it. Kana ũkombete woga kũrĩha mathiĩ ũcoke ũkombo-inĩ. Ti kwanja ũkombaga nĩgetha ũrĩhe barũthi, ũgakomba kevas, ũkarĩha ũkarĩha ũrĩa ũngĩ, ũgakomba ũkarĩha ũrĩa ũngĩ, mũinũga piũ ndwateithĩka. Na ũmenye rĩu kwanja ũikaikara ũkerwo mwana nĩ arware cukuru, ũkagĩra tondũ ndũrĩ mbeca, ũgakomba ũkamwe nĩ ngakũrĩha mũico. Kwaikaikara agakĩna nĩ kĩarwara ng'ombe anga nĩ ĩkire atĩa, ũgakomba tondũ ndũrĩ nĩ ũkarĩha mũico. Mbeca cia mũico igĩũka ũkagaya ciothe, ũgacoka zero, ũkaingĩra wĩra rĩngĩ. Kũherethu kenda 11 mwandĩko mũgĩte atĩa? Kwarathu kenda. 11. Ndĩrenda tũtikanie kũmũmũthĩ tĩri ndũgũtũthahĩra rĩngĩ. Tĩri ndũgũthaha rĩngĩ tondũ tĩri wa gwĩtĩkĩra nĩ ũguo maũndũ maya mothe mokire nĩ tondũ wa tĩri gũthaha. Ĩĩ. O kũherethu hau tuma kenda mũharu wa 11. Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa, Ehe. ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga Eh. hĩtahĩtano-inĩ Eh. ti arĩa marĩ na ihenya. Amba ũtige atĩ kwĩna kĩhĩtano Ĩĩ. na arĩa marahotana Ĩĩ. ti arĩa mena Ti arĩa ihenya. mena ihenya. Koguo no ũkorwo wĩna ihenya Ĩĩ. no wage kũhotana. Nĩkĩ kĩkoretwo mũbũrũri ũkorwo wĩna ihenya na ndũrahotana? Ĩ tondũ wĩna ihenya no ndũrahotana. Kana nĩ athũngũ moigaga working smart. That's the point. Acaheri rĩ, arĩ mũndũ warĩ na ihenya Ĩĩ. na athire kũgara Abineri. Ĩĩ. Abineri ũmwĩraga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũrateng'era ũkanginyĩra na ndũrĩ na matharaita ma kũrũa. Ndũrore mũndũ ũmwe wĩ hau kando rĩ, ũmwĩtie matharaita. Ta rĩu ndatua gũtheca rĩ, Ĩĩ. ũkwĩgitĩra nakĩ? No wagĩteng'era wanginyĩra rĩ, no ndũrĩ na matharaita. So angĩkorwo ndũrĩ na kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo nakĩo, ona ũngĩteng'era ũtorie arĩa angĩ marĩgũkoraga hau mbere. Atĩ ngĩcoka ngĩona gũkũ mũhuro wa riũa andũ arĩa matoragia rĩ, Ĩĩ. ti arĩa mateng'eraga Ti mũno, arĩa marĩ na ihenya. arabu Ona arĩa mahotanaga mbara-inĩ rĩ, Eh. ti arĩa marĩ na hinya. Koguo no ũkorwo na hinya no wathiĩ kũrũa ũhotwo, Ĩĩ. tondũ ti hinya ũtũmaga ũhotane. Ĩĩ. Ti hinya wa mbarathi kana mbũtũ ya ita Ĩĩ. ũtũmaga tũhotane. Ĩhĩ. No ũkorwo wĩna hinya no wathiĩ Ĩĩ. kũrũa mbara Ĩĩ. ũhotwo. Ĩĩ, ona twanona andũ mena hinya tũkona nginya ta Yes. matangĩhotwo ithurano. Ĩĩ. Eh. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ ahota gĩthurano na uma na mayũĩ ona gũitĩte mbeca ĩ no ti hinya. Atĩ hau angĩ acoka akauga atĩa? Ona arĩa monaga irio ti arĩa ogĩ. Atĩ Ti arĩa ogĩ. Tacokera hau, tacokera hau. Ngai kiugo kĩrenda gũtũtwara haha. Ona arĩa monaga irio ti arĩa ogĩ. No ũkorwo wĩ Akora mũgĩ. mũndũ wĩna degree nĩ arararĩra. No ũkorwo wĩ mũgĩ no ndũrona irio. Tũkĩũĩ mũndũ thĩinĩ wa Bibilia, mũthuri kwanja, mũthuri ũcio nĩ amakagia mũndũ kũmũgĩ arĩ mũgĩ biũ no arĩ mũthĩni. Arĩ mũgĩ no arĩ mũthĩni, yani ndahũthagĩra ũgĩ ũyũ gũtonga, no arĩ mũgĩ no arĩ mũthĩni. Kiwango atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbũtũ nene mũno ĩgĩũka kũnyita itũra rĩu rĩao rĩ, nowe wetirwo, nĩwe wathire gũteithia nĩgetha kĩmera ũrĩa megwĩka nĩgetha matorie thũ icio. Na nĩwamenya mandĩko mugĩte ũrĩa mahũthĩra ũrĩa merire magĩtoria thũ iria ciothe ciarigicĩirie itũra rĩao. Na mandĩko mugĩte mbara yathira na yahotanwo, gũtirĩ mũndũ wamũririkanire tondũ arĩ mũthĩni. Yani gũtirĩ mũndũ wamũririkanire ũgĩ wake tondũ monaga ũthĩni wake. No rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ, arĩ mũũgĩ no arĩ mũthĩni, tondũ ti ũgĩ ũheaga mũndũ irio. Na nĩ ũĩ that is very ironic. Yes. Wĩ mũũgĩ. Yes. Na actually nĩ ũiguaga na gũkũ nja andũ makiuga maigua mwanake ũrĩa mũũgĩ na nĩguo akĩgiĩkire family ĩyo nĩ njũgĩ biũ no nĩ athĩni biũ. Ta ũnona ũcio nyua harĩa harĩa ha wa Kamau tamaka nĩ mũũgĩ biũ, ona kĩrĩa watongoragia cukuru ona tũtiũĩ nĩkĩ anyuaga ũguo, na nĩ mũũgĩ biũ, nĩ mũũgĩ biũ. Ĩno nĩ ũndũ funny mũno ũkorete mũndũ arakũhoya na level ya gĩthomo gĩake abatiĩ gũkorwo andĩkĩtwo nĩ thirikari. That's it. That's it. Niĩ nĩ kũrĩ bũrũri ndĩrathomire haha, ndĩracokire haha Genesis, ndĩrigwo atĩrĩ, ĩ tondũ Jesu nĩ okire nĩgetha ahonie tĩri rĩ, nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte, ĩ tondũ ũkarora atĩrĩrĩ, ũgethima, ũgethima na ũrĩa maũndũ gaka nĩ kaũndũ kamwe bũrũri, hena mangĩ matũ itarĩtie, ndĩraria kamwe gakũnogera, ndiarĩtie gũthigina, ĩhĩ, ndiarĩtie mũgũnda wa kũruta cũng'e, ĩ, na ria, ndiarĩtie tondũ icio nĩ ndiku, ĩ. No, no, wamba gwĩthima ũndũ wa mbere atĩrĩrĩ, kũrĩa tũngĩruta wĩra wa mĩnoga, nĩ ndeithĩkĩte na wĩra ũrĩa ndutaga. Tondũ okorwo ndũrateithio na wĩra ũrĩa ũrutaga, ũtinda ũkĩnogera, no kĩrĩa ũrona, kĩrĩa gĩtaragũteithia, tĩri bado no mũthahu. Ta rĩkia hau tuone. Ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ. Nginya ũtonga tu wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ. Kũu no ũkorwo wĩ maũndũ, no ndũratonga. Na kaĩ nĩ maĩ. Tũgĩcithie nginya andũ arĩa maratonga rĩ. Tondũ tũtũ, nowadays tu Gen Z rĩ. Tũingĩrĩire forex ĩ. Tũtongete gũkũ ĩ. Atĩrĩrĩ, ũrathiĩ supermarket ũtirikĩte turo rĩ na mĩtu ĩrĩ rĩ. Makwa yake ihũire pa. Kamwana kanini ũguo. Na ararĩha na kandi. Arĩ na kandi. Ũkĩgeria kũrora ka he kĩndũ ũtigĩtie. Atĩ nginya ũrathiĩ kũrĩha ũkerwo thiĩ wengĩ. Thiĩ ũrĩhĩre gwake tondũ ciake ciũrĩte hau. Shopping Ngari ĩrĩa nayo bara. Ndũngĩmĩhũnia maguta. Ni German machine. Na arekĩra full tank na kandi. Ũroiga njĩkĩre ya ngiri igĩrĩ. Ndinda ndindeke. Wĩ arekĩra. Ũrita ngiri rĩu. Nĩ twarega tĩri witũ gũthaha. Atĩ tacokera hau rĩngĩ, atĩ harauga atĩa? Atĩ ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ. Koguo no ũkorwo ũmenyete wega maũndũ, no ndũratonga. No he mũndũ ũtoĩ maũndũ wega, no nĩ atongire. Gĩkĩ nĩkĩ kĩrangarũra nĩ maũndũ maya barũthi? Nĩkĩ gĩkĩrangarũra nĩ maũndũ maya? Reke tũragwo athamaki rĩ, mathiaga na magũrũ, no ngombo rĩ, nĩcio ikuagwo nĩ mbarathi. Na mbarathi ici nĩ cia athamaki. Koguo mũthamaki rĩ, mwana wa mũthamaki rĩ, atunyirwo mbarathi, ĩthiaga na ngombo. Yani he mũndũ enjoy wake ũrĩa ũbatiĩ kũ-enjoy. Na nĩwe ũbatiĩ kũ-enjoy kĩndũ kĩu. Nĩ ũra imagine wĩrĩtwo mũndũ atĩ ũyũ atongirio nĩ nyanya ũyũ ũrona haha. No we ũcirĩmĩte kuma wĩ mwana. That's it. Rĩu atĩ Ngai. Tũrandia nyanya, sikuendie mwaroimĩra. Na ndahetũkĩte wega. Na ndarĩ mũgĩ. No arendirie nyanya kĩmera kĩmwe. He mũtumia ũrĩa wetagwo Ngora akanjĩra mũhunjia, ndĩrenda ũrathime ngari harĩa. Ena Land Cruiser. Akĩnjĩra ngari ĩno nĩyo ndĩrambire kũgũra ya mbere. Ndanjia gũtwara mĩciri na nja. Atwara mĩciri na nja. Hey. Aranjĩra atĩ nĩ hotaga kũingĩria rĩu akĩnjĩra atĩ ndĩmũhoere nĩ tondũ hena hĩndĩ mena mbeca ciake akĩnjĩra ũmwe ena thirĩ wake milioni 10 twatara mbeca icio. Ah, ndingĩenda kũmenya ciroka milioni cigana. Na nĩ mĩciri. Mĩciri ũtũmũtwarĩte level ĩyo. Ta imagine tuthoma Isaiah 65 verse 23. Isaiah 65 Yes. verse 23. Anjia 21, anjia 21 nginya 23 nigetha andũ tũnyite hau ũrĩa maandĩko marauga. 65 Yes. verse 21. One. Nao nĩ magaka nyũmba na macitũũre na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ o na marĩage maciaro mayo. Matigaka nyũmba. Nyita wega mũno. Ũgaka nyũmba nĩ wĩke atĩa? Ũmĩtũũre. So bũrũri nĩ ũru mũno gwaka nyũmba no wage gũtũra. Andũ maka nyũmba magakua kana makarũa makaga kũmĩtũra mena gĩkeno. Hathiĩ na mbere. Matigaka nyũmba na icokage gũtũũrwo nĩ andũ angĩ. Na twarĩrie mũndũ wothe wĩ haha tondũ nĩ mũgwaka rĩu. Rĩu nĩ kahinda ga gwaka. Waka rĩ ndĩgũikarwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ehe. Matigaka nyũmba na icokage gũtũũrwo nĩ andũ angĩ ona kana mahande irio icokage kũrĩo nĩ andũ angĩ. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa matukũ ma mũtĩ maigana, ũguo noguo matukũ ma andũ akwa makaigana. Nao andũ akwa arĩa athure nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Cokera hau, cokera hau. Andũ arĩa kĩ? Nao andũ akwa arĩa athure, Andũ akwa kĩ? arĩa athure, Andũ akwa kĩ? Arĩa athure. Marĩkaga atĩa? Nĩ marĩkenagĩra Kĩ? wĩra wa moko mao. Kĩũria, nĩ ũkenagĩra wĩra wa moko maku rĩ wiki ĩmwe moga wiki ĩmwe bũrũri? Aca. Mĩeri 2? Uh, uh. Nĩ mĩaka 3. Ihinda iraya. Koguo bati gũkenera wĩra wa moko makwa ihinda iraya. Ĩĩ. Koguo meaning tĩri ũgwĩtĩkĩrĩte rĩ wĩra wa moko maku ũbatiĩ kũũkenera, ndũbatiĩ kũrakagĩra wĩra wa moko maku, ndũbatiĩ kũruta wĩra wa moko maku ndũrakenio nĩguo. Maandĩko maugĩte andũ arĩa athure nĩ igana tũtigĩtie tũrĩ athure kuma ũmũthĩ tũrĩkenagĩra wĩra wa moko maitũ. Andũ arĩa athure tũrĩkenagĩra wĩra wa moko maitũ tondũ nĩguo tũrerwo andũ arĩa athure tũrĩkenagĩra wĩra wa moko maitũ ihinda iraya. Nĩ igana thaa ici kĩrĩa wĩkaga nĩ ũkenagĩra ihinda iraya. Bũrũri ndĩyũria atĩrĩrĩ, katĩri ũtarĩ wathahũka. Ĩ, katĩri rĩ ũtarĩ wathahũka. Ĩ tondũ rĩrĩ ta cokererie verse ĩyo 23. Ma 22. Yes, gwata rĩu ũthiĩ 23 ĩyo rĩu. Matigaka nyũmba. Aya tũracokereria mũthĩ nĩ nga mbura nĩ nene mũno. Ngwĩciria. Mbura nĩ nene mũno rĩu rĩmwe nĩ tũtangaga kidogo but nĩ kĩrathimo rĩu nĩ interrupter ndioke ndirĩ ndahota ku understand system ya Kenya gatagatĩ ka mbura na thitima. No Ngai no mwĩhokeku ngũci tũkũhũthĩra o ndagĩka itarĩ nyingĩ mũno nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Yes. Yes. Ha, thomera mũharu wa 23 nĩho tũkũhutagia. 23. Ĩ 23. Matikaruta wĩra wa tũhũ. Nĩho hau atĩ matigeka atĩa? Matikaruta wĩra wa Andũ tũhũ. arĩa amũre matigeka atĩa? Matikaruta wĩra wa Andũ arĩa tũhũ. mũratũthikĩrĩria, arĩa mũratwĩrorera, andũ arĩa mũrĩ maandĩko marauga atĩa? Matikaruta wĩra wa kĩ? Wa tũhũ. Ndũkauma gĩcagi ũke Nairobi, ndũgathiĩ Kitale, ndũgathiĩ Mombasa, ndũgathiĩ Lebanon, ndũgathiĩ Canada, ndũgathiĩ US ũrute wĩra wa kĩ? Wa Wa tũhũ. tũhũ. Ehe. Ona kana maciare ciana igũcoka gũkua. Ona kana maciare ciana igũcoka gũkua. Ehe. Nĩ ũndũ acio nĩo rũciaro rũrathime nĩ Jehova. Koguo rũciaro rũrathime nĩ Jehova rĩ rũtirutaga wĩra wa kĩ? Wa tũhũ. Wa tũhũ. Ĩĩ. Matirutaga wĩra wa tũhũ. Na hau nĩho ngwenda barothi hutie nĩgetha ndagĩka iria twĩnacio haha tũcihũthĩre wega. Thimũ 10 mũhari wa 22 nĩ hega mũno. Thimũ 10 mũhari wa 22. Thimo 10 mũhari wa 22. Ĩĩ, ndĩrenda twĩtĩkanire we wĩ haha ndũgũcoka kũruta wĩra wa tũhũ. Wĩra ũrĩa wothe ũraruta ndũrĩkoragwo wĩ wa tũhũ. Harĩa hothe ũrĩthiaga, biacara ũrĩigaga, kambuni ũrĩigaga, ndũrĩrutaga ya tũhũ tondũ kĩ tĩri nĩ ũgwĩtĩkĩra. Ehe. Ai, ai, Mũhari wa ai. 22, kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehage ũtonga. Atĩ gĩtũ Kĩrathimo kĩa Jehova gĩtũmaga wĩke atĩa? Nĩkĩo kĩrehage ũtonga. Na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo. In fact ngorire kiugo kĩrĩa twerũ rĩ kiugĩte kĩeha, meaning ĩmwe nĩ kĩeha, na tũngĩthoma Amplified Bible ugĩte atĩrĩrĩ gĩtirehaga mĩnoga. Ĩĩ. So wĩ mũrathime nĩ Ngai ndũrĩacia mĩnoga, ũrĩacia kĩrathimo. Ĩĩ. So na nĩkĩo nĩngũkũmakia bũrũri kethoma verse ĩno ya mũico nĩngũkũmakia mũno. Ai, Genesis 22 26 verse 12. Genesis 26 verse number 12. Genesis 26 verse number 12. 26 Yes. verse number 12. Ĩĩ. Rĩga atĩrĩrĩ, nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio. Kwĩna ng'aragu, ehe. Mehe. Nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita 100. Ahandĩte kwĩna ng'aragu, na ahanda kwĩna ng'aragu rĩ, gũtirĩ ura mbura. No mandĩko maugĩte atĩrĩ, mwaka oro ũcio akĩgetha maita kĩ? Akĩgetha maita 100. Maita 100. Ma iria ahandire. Ma iria ahandire. Kwĩna ng'aragu, gũtekura. We thĩ rĩ, ndĩathahĩte nĩ tandũ wa kĩ? Thoma hau, nĩ tandũ wa kĩ? Nake Jehova akĩmũrathima. Nĩ tondũ Ngai amũrathimĩte atĩ ona kũmĩte tĩri wake ndwarĩ mũthahu. Tondũ tĩri waku ũtarĩ mũthahu, arĩa angĩ makĩaga, we ũrĩoyaga maita 100. Na ndĩrenda kũrathĩra mũndũ wothe ũratũrĩra hakuma mũthenya ũmũthĩ, tĩri waku ndũgũthahĩra rĩngĩ, ũrĩamũkagĩra maita 100. Angĩkorwo arĩa angĩ marahanda kũmĩte makagetha, onawe hĩndĩ ya gũtarĩ, we arĩa angĩ makiuga gũtirĩ, we nĩ ũrĩgĩaga. Arĩa angĩ makiuga gũtirĩ na ma customers, we nĩ ũkoragwo na ma customers. Arĩa angĩ makiuga gũtirakwo, ũrĩrĩkagia nyũmba ya gatano. Arĩa angĩ makiuga gũtirĩ mbeca, ũrĩgũraga ngari ya gatano. Nĩkĩ? Ũkĩrĩ mũrathime nĩ Jehova na tĩri rĩ ndũthahĩte. Ndĩna bũrũthi andũ aya mamenye, andũ aya me haha, atĩ kwĩ hĩndĩ tĩri ũthahaga. Na ũgathũka mũno. Kĩandekereria na Genesis 5 harũ 9 ũmũthĩ. Genesis 5 verse 20. Yes, 9. 29. Ũmũthĩ tũkũrĩa foundation. Agĩgatua Nuhu, akiuga atĩrĩrĩ, Akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe wa gũtũhoreria nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ ma mĩnoga ya moko maitũ ĩrĩa yumanaga na tĩri ũyũ Jehova atũmĩte ũtũũre wĩ mũthahu. Koguo nĩkĩ kĩrehaga mĩnoga? Nĩ tĩri gũthaha. Tĩri gũthaha. Rameki akĩmenya atĩ kĩrĩa kĩratũma mwĩra wao ũkorwo na mĩnoga ũguo tondũ wa gĩtĩri gũthaha. Kana karĩa gaciarirwo atarĩtwo nĩ Ngai, we akĩaria na kiugo, akiuga gaka rĩ nĩko gagatũruta mĩnoga-inĩ. Gaka nĩko gagatũruta mĩnoga-inĩ. So bũrũthi no ũtangathe atĩ ithuĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ ngũruta andũ aitũ mĩnoga-inĩ, niĩ nĩ niĩ ngũruta bamĩrĩ yakwa mĩnoga-inĩ. No ũtangathe mwana ũyũ wakwa irigithathi rĩ, mwana ũyũ wakwa wa kerĩ rĩ, no ũkanduta mĩnoga-inĩ. Lameki nĩwe watangathire, ti Ngai wamwĩrire atangathe. Ĩhĩ, nĩwe waririe akiuga mwana ũyũ rĩ no ũgatũruta mĩnoga-inĩ ĩrĩa yokire tondũ wa tĩri gũthaha. So mĩnoga yũkaga nĩ tondũ wa tĩri gũthaha, kũng'ang'ana gũkaga nĩ tondũ wa tĩri gũthaha, mbĩtĩka ingĩ mawĩra-inĩ ciũkaga nĩ tondũ wa tĩri gũthaha. No uga gaka nĩko na nĩma na nĩma ũgĩthoma Nuhu nĩguo ĩkire hĩndĩ ĩrĩa kwaurire mbura, mandĩko maugĩte yoirwo na igũrũ thabina, ĩkĩoywo na igũrũ thabina, ĩgĩthiĩ nginya kĩrĩma kĩa Ararati. Kĩrĩma kĩa Ararati kĩminĩte atĩa? Kĩumi nĩ kĩgarũranie, kĩarĩ kĩrĩkũ gĩa tĩri. So nĩ tondũ baba nĩ atangathire gaka nĩko gagatũruta kuma kĩondo-inĩ kĩu, nĩguo gwathire na mbere. Ta we ũtangĩtangatha ũmũthĩ, nĩguo Ngai egwĩka na ahotane. Ngai tũhoe. Mwathani, twagũtĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ watwaria na njĩra nene, mũthamaki, na njĩra magenia andũ aya matwarĩria. Twenda gũtangatha kuma mũthenya ũmũthĩ, tĩri ũyũ, Mwathani, ndũgũthaha rĩngĩ, tĩri ndũgũthaha rĩngĩ, tĩri ndũgũthaha rĩngĩ. Tĩri nĩ ũkũmetĩkĩra makĩruta mawĩra mao, magĩaka nyũmba ciao, makĩhikania, magĩka maũndũ mao, matikũruta mawĩra ma mĩnoga. Mwathani, twarie wega waku, twarie ũtugi waku na ũhotani waku, makinyũkithie meke maũndũ mega. Reke makone, mũthamaki, ũgĩka ũkĩmahotane, tondũ tĩri wao nĩ mũrathime, gũthiĩ kwao nĩ kũrathime. Mwathani, twa declare nĩ ũmahotanire, ũkamakinyũkithia na ũkameka maũndũ mega. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotanaga tawe. Twagũtĩa taro gũtwarĩ na gũtũhotanĩra na gũtũkinyũkithia thĩinĩ wa twa Jesu Kristo hoya ona twetĩkia. Amen. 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 Thank you so much nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ mũno mũno mũno, na wĩ ũratwarana na ithuĩ thĩinĩ wa kĩhunjio gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũkũhe namba ya offering nĩgetha tũingĩre kaũndũ ngwenda wĩka na ihenya mũno makĩria. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku nĩ 0726511792. Ĩyo nĩyo namba ya Reverend Kefas, 0726511792. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku, na nĩnjũĩ producer nĩ ekũmĩkĩra hau thĩinĩ wa comment section na harĩa thĩinĩ wa screen. Ĩ, secretary no atwĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section, nake producer atwĩkĩre harĩa screen-inĩ, 0726 511792. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku, na nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia, na tondũ nĩ njũĩ no citũkore tweherete thitima, no citweherie. Twathondeka citũ ciana ihenya citegũtũikaragia mũno. Nĩ njũĩ wega atĩ nĩ tũtigĩtie, nĩ mũkũririkana nĩ tũrakaga kũrĩa mũkũrũ-inĩ, no tũraka actually na nyũmba ĩthiĩte mũno. Ndiũĩ kana producer wĩna video, ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gwĩkĩra hau harĩa nyũmba ĩkinyĩte. Ĩtigĩtie o mabati rĩu, nĩgetha rĩu tũingĩre thĩinĩ. By the way, nĩ ngũmĩonete. Ĩĩ, ĩtigĩtie mabati tũingĩre thĩinĩ. Hena gavideo tũgũtũmĩirwo, na nĩ njũĩ nĩ tũroigĩte atĩ mabati marĩa tũrabatara nĩ mabati 48 ma mita 3, mabati 20 ma mita 2.5, mabati 98 ma mita 2, na koguo tũragĩbatara. So far nĩ tũmangĩirwo kũu ndĩna ngiri ngwĩciria 50 kĩndũ, na ndĩrarora balance ya mbeca iria tũtigĩtie cia mabati nĩ ngiri 166. Indo icio ingĩ tũgacoka tũbatare nĩ mĩrango na ndirica, na icio ti nyingĩ tondũ ta rĩu ndirica nĩ ithathatũ, mũrango main door nĩ ũmwe, mĩrango ya cuma nĩ ĩrĩ tu, mĩrango ya thĩinĩ nĩ 4 pieces, hinges, sinika na red oxide. Imagine icio nĩcio indo iria tũgũkorwo tũtigĩtie wona twarute cia mabati, na tondũ nĩ njũĩ thitima ici no itũtige anytime from now. Niĩ no nyende mũndũ wothe ũratwĩrorera haha etĩkĩre tu kũheana ibati kana etĩkĩre kũheana mabati, tondũ tũngĩiguithania andũ aya me haha matũme o mũndũ ngiri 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 ngiri. Andũ mabata nĩ maigana? Tũtigĩtie ngiri 166. Oh. Ĩĩ, according na kĩrĩa twĩna kĩo rĩ, balance ĩtigĩte ngiri 166 cia mabati, tondũ nĩ mabati 48 ma 3 meter, mabati 20 ma 2 and a half meters, mabati 98 ma 2 meters. For example, ũkiuga ũragũra ibati rĩa 3 meter, rĩmwe nĩ ngiri na matano, ibati rĩa 2 and a half meters nĩ ngiri na magana matatũ, ibati rĩa mita igĩrĩ nĩ ngiri ĩmwe na magana merĩ. Koguo ũngĩtũma ngiri, for example, 12, wagũra mabati ma mita igĩrĩ, mabati maigana, mabati 12, watũma ngiri 12. Koguo rĩ, tondũ nĩnjũĩ thitima ici no itũtige, namba ya gũtũma mbeca cia charity nĩyo ĩ screen, nĩ 0718 44 33 33. Niĩ nĩ njũĩ toguo mũtumia ũcio watũtũmĩire ngiri 50 twehera rĩera-inĩ last week, harĩ ona angĩ makirĩte na ngiri 50 ta icio haha. Ona angĩ igana. Kũrĩ mũndũ ũkirĩte na ngiri igana haha, kũrĩ ũngĩ ũraigua gũtũhe ngiri ikũmi, kũrĩ ũngĩ ũkirĩte na ngiri ithano, kũrĩ ũkirĩte na ngiri ĩmwe, kũrĩ ũraigua kũhota kũheana ngiri mĩrongo ĩrĩ tũhũthie wĩra ũyũ, tondũ ndikuga thitima nĩ ikũra. Koguo nĩ njũĩ twagũkorwo na session ya haha rĩera-inĩ ya gwetha mbeca ici, na tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo hihi mũbango wa Ngai no ũkorwo uma ũcio, andũ fulani me haha makue mũrigo ũcio handũ ha tondũ tũigĩ tũtirenda gũfundraisera nyũmba ĩno, tũrenda andũ makue mũrigo ũyũ. Tokorwo wĩ haha na no ũhote gũkua mũrigo ũyũ tũtanehera rĩera-inĩ, tũrahũthĩra thitima cia backup, koguo nĩ njũĩ no itũtige anytime. Na tondũ namba ĩ haha screen-inĩ rĩ, kwĩ mũndũ wĩ haha ũraigua no atũhe ngiri ikũmi na no arũgame na mwaka ũcio na ngiri ikũmi igĩ barothi thĩinĩ wa mabati macio ĩ, nĩ ndagũra ma ciringi ngiri ikũmi na nĩ tũgũcokia ngatho. Kwĩ mũndũ wĩ haha ũraigua no arute mabati ma ngiri 15 kana ngiri 20 kana ngiri 30 kana ngiri 50, kana ona mũndũ ũraigua no ahote kũheana ngiri yake ĩrũgamĩrĩre ibati. Mũndũ ũraigua nĩ ekũheana ngiri ciake igĩrĩ ĩrũgamĩrĩre mabati merĩ. Mũndũ ũraigua haha nĩ ekũheana ciringi magana matano ĩteithĩrĩrie thĩinĩ wa kũgũra mabati, na nĩ aratwĩrorera haha 0718 44 33 33. Hũthĩra namba ĩyo, no ugĩre haha barothi nĩ ngũheana mabati matano, nĩ ngũheana mabati merĩ, ona wa ibati rĩmwe tũtiregete. By the way, ona korwo woya guoko uge barothi nĩ ngũheana ibati rĩmwe merĩ, ĩ nĩ mabati macio mangĩiganĩra haha thaa ici? By the way, mangĩigana. No rĩu nĩ gũtũhe mabati matano, no wandĩke hau barothi nĩ ngũheana matano, nĩ ngũheana merĩ, nĩ ngũheana rĩmwe, nĩ ngũheana mabati 20, twandĩkĩre haha nĩgetha tũkũhe namba ya thimũ, na twehera rĩera-inĩ no ũtũme, and then nĩgetha mũthenya wa rũciũ ngahota gũthiĩ kũgũra mabati macio. Tũbatiĩ gũthiĩ rũciũ, na bundi anjĩrire ũgoka na mabati, koguo ndingĩthiĩ rũciũ itarĩ na mabati, koguo nĩ nginyagia maigane nĩgetha ndware rũciũ, nĩgetha ciana icio ta rĩu ũguo ũraigua kwĩna mbura kũrĩa, nĩndĩramenya nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. Ĩ, kwĩ wĩ hana no ũtũhe mabati merĩ kana no ũtũhe ibati rĩmwe, kana ũtũhe mabati matano ũrabatara, ona no ũnyandĩkĩre hau barothi nĩ ngũheana ibati rĩmwe, nĩ ngũheana mabati merĩ, nĩ ngũheana mabati matatũ, na nĩ tũgũcokia ngatho. Kwĩ wĩ hau nĩ kũheana Kũneana ngiri igĩrĩ. Regina nĩ gũtũma ngiri igĩrĩ. Thank you Thank so you much. so much. No ũngĩ ũraigua gũtũhe ibati, ũmenye rĩu Regina aheanĩte ngiri igĩrĩ, harĩ mabati maya ma ngiri na magana merĩ tũrabatara ciringi magana mana hau mahinge mabati merĩ. Koguo twacokia ngatho mũndũ ũgĩtwo Regina. Ĩ, macio nĩ ta mabati merĩ. No ũngĩ ũraigua nĩ gũtũhe ibati hau wa mabati merĩ, wa ibati rĩmwe, wa matatũ, wa mabati matano, wa mabati ikũmi, twĩrĩre hau nĩgetha no namba tũkũheana na Ngai nĩ egũkũrathima. No ũtwandĩkĩre haha, no ũtwandĩkĩre thimũ-inĩ, no ũnyandĩkĩre thimũ-inĩ yakwa ĩrĩa heanaga online, kana wandĩke haha nĩgetha tũkũmenye. Jane Kibe, I will send 2K. Thank you so much. Thank Jane you. Kibe gane gũtũma ngiri igĩrĩ. Thank Thank you. you mũno makĩria. Macio rĩmenye mangĩongererwo ciringi magana manana, macio nĩ mabati mana. Na nĩ barothi tondũ icio nĩ tĩri gũthaha rĩ, na nĩ gwaka mũraka rĩ, rĩrĩa no tĩri wakwa ndũgathahe rĩngĩ, ngũtũma ithano. Wow, thank you so much. Asante sana. Reverend Iga nĩ gũtũma ithano. Thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Florence Gatuko iga na kutumia thao yangu barothi. Asante sana. Ngiri ĩyo nĩ njega mũno, nĩ gũtũteithia. Lea Wambui, I will send 10K. Thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Lea, asante sana. Gladys McCormick barothi na send kitu, atũmĩra Reverend wake. Aya. Nĩ. Thank you so much. Hena andũ by the way, ona he mbeca ũratũmĩte. He mbeca ndĩratũmĩte, ndĩratũmĩirwo nĩ Eunice. Ĩĩ. Ah, thank you so much. Good. Rĩu nĩ mwana mwatũmĩra reverend nĩ cigo kĩgwanja ũmenye ũgeretie he reverend ũyũ nĩ wega mũno. Tu no Ĩĩ, mwĩre ba ĩĩ. reverend ndũire ngũcaragia. Ĩĩ. Rĩu he mbeca ndũmire nĩ wamũkĩrire. Ĩĩ na ngoretwo ngĩgũcaria ĩ hena ũndũ ndĩrendaga twĩtĩkanĩrie. Gladys nĩ atũma ikũmi 10K. Oh, thank you so much. 10K. Gladys nĩ atũma 10,000, thank you. Yes. Eh, hena ngiri ĩroka ya Mary Peter favored. Thank you so much Mary Peter. Wow. Eh, hena mũndũ ũgũtũma ngiri ũretwo Caroline Jerry, thank you so much Carol. Victory Ngige iga nĩ aratũma ngiri yake oro rĩu. Wow. Nĩ gũka thank you mũno makĩria Victory Ngige. Asante sana. Eh, nũ ũngĩ nũ ũngĩ wĩ hau rĩu ũgũtũma ibati. Andũ- ndona tĩri wa andũ aya Ĩĩ. rĩ ngwĩciria nĩ wathahũka. Ah. Wathahũka. Yes. Eh. Sarah Wangariri. Oh, I will send 400. Wow. No, yeah. 400 ĩyo. Aya matũmire 2,000 rĩ. Ĩni. Wongerera mana. Makinya. Mabati merĩ maingĩra wega. Ĩni. Hena mũndũ ũiga nĩ gũtũma mabati matano. I will buy 5 iron sheets. Aretwo LC. Wow. Thank you so much LC. Tĩri waku Ĩĩ. ndũkanathahe. Ĩĩ. Ndũkanathahe. Mũndũ wĩtwo Kabro Kabzros arauga na tuma 2k saa hizi. Thank, Thank you so you. much. Thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa ngiri icio igĩrĩ. Eh, no ũngĩ Eh, Vicky iga nĩ yatũma 2,000 oro rĩu. Ai, ai, Thank you ai. makĩria Vicky. Nĩakora ngiri Na- ciĩrĩ gũkũ. Ĩĩ, na namba ĩ hau screen-inĩ 0718 4433 33 na nĩ pinĩtwo hau screen-inĩ koguo nĩyo ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma kana nĩ ngiri kana nĩ matano kana nĩ ngiri na matano kana nĩ mabati ikũmi rĩmwe matano merĩ ona kana nĩ ibati nuthu nĩ rĩega mũno makĩria ĩĩ nĩ Onokorwo ndũrĩ na rĩgũtũteithia mbeca wĩna magana merĩ. Exactly. Onokorwo nĩ igana. Ĩĩ. Ndũkehũthie. Actually, tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũma thitima ciũre. Yeah, by the Ĩĩ, way. rĩu tũra work under grace ya Ah, nĩ UPS grace. ĩ haha na nĩ ndĩrona by the way nĩ ndĩmĩhũthagĩra nĩ ndĩrona no ĩtũteithie By the way. Ĩĩ, ndĩrabatara kuongerera ta igĩrĩ Nĩ- by the way, nĩ ndĩrona no ũgũbatara. cindeithie ndĩrona ndĩnagiria tũrĩkie show Imagine. na reke ngwĩre tĩri wĩ hinya reke tũraria ũhoro wa tĩri cikora tũtikarĩkie tondũ nĩciũĩ tĩri wagĩra maũndũ nĩ magĩra Nĩ merwo twĩ haha point two Thursday. Tũtira no nginya tũrĩkie nĩ gwaka tũraka tĩri-inĩ Ĩĩ. na hĩndĩ ĩyo ũraka Ĩĩ. he ngoma ũtoragia cia tĩri-inĩ Yes. Mũndũ gwĩtwo Diana Waithaka oiga Eh. 3K Peace Wow. Ambassador. Jina itatokea nani? I, producer andĩka rĩtwa rĩ hau Isaac Ng'ang'a nĩrĩo Yes. kũruta ona nĩ pinĩtwo hau thĩinĩ wa comment section. Thank you so much. Na waiguithĩka ũheane 50 ta ũcio waheanire mũthenya wa Thursday tondũ wahũrĩire tũima haha. Eh. Wewe tuma. ona no uge atĩrĩ maũndũ Ĩĩ. macio ma mabati Ĩĩ. reke mbeca ici twaruta ithuĩ haha Ĩĩ. cihũthĩke na maũndũ mangĩ Ĩĩ. nĩ niĩ ngũrũgama na ciothe Exactly. Ĩĩ. Tondũ ta imagine andũ tũrakĩra family ĩna ciana ithathatũ ciĩna wathe wĩ ngai nĩ akũhete ciana itirĩ na wathe wĩ ngai nĩ akũhete mwana no ti mũrwaru arĩa nĩ ciana igũtũra na ithe ciĩ Imagine. ng'ima na ndareterera ihike kana ihikanie egũtũra nacio so ĩtĩkĩra kwĩrutĩra Eunice Gathuo arauga, "I will send 500 thank you so much wow thank you mũndũ ũngĩ ũretwo Ann Kimani oiga nĩ aratũma ngiri yake god bless you Lois oiga nĩ aratũma ngiri yake tĩri wanyu ndũkanathahe Eh, Beth Kirango arauga sending something now. God bless you. Thank you so much. Vicky ona nĩ agũtũmĩra. Arauga Aya. sent already. Na ndĩna Sent to Reverend. ndĩna grace yoi Wĩna Grace. ndĩna grace yo Thank you so much. Viki nĩ atũma ngiri igĩrĩ Ehe. Yes. Ah, thank you so much Vicky. Jane Kibe please confirm. Ndira ni rĩmwe nĩ thĩna mũno tondũ thimũ ĩrĩa ya gũ-confirm kĩrĩa ya gũconfirm ndĩrĩ haha nĩ ndagire kũreherwo ona rĩu ũcio wĩ nayo ndĩrarigwo arĩ o mĩtambo-inĩ kweri tondũ rĩu rĩ gũconfirm atĩa nĩ ciaingĩra seriously Eh. na ndienda ndiageri kwĩnyitĩrĩra ndikahe kũnegena Eh. Ndiageri kwĩnyitĩrĩra ndikahe kũnegena tondũ nĩoĩ ĩbatiĩ gũkorwo haha Hmm? rĩu no ũkore ngĩrwo ndĩrĩ mwaki haya Eh, eh, please confirm okay fine haya ndĩmĩrore na nä mandetekia nä maratå yes Jane Wairimu nä ma nä cioka 2,000 nä ciakinya Banis nä 3,000 nä ma nä ciakinya Wow. Lea 1000 Lea Santi eh, Leo ngĩ ngiri icio ikũmi ekugĩte Lea wa 10,000 nä ciakinya Wow. eh, Rose 2,000 nä cikinyire Sara mana nä makinya Evelyn ngiri nä yakinya Caroline ngiri nä yakinya Joan 1300 nä ciakinya An ngiri nĩ yakinya, nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa ta mũndũ iguĩte mbeca nĩ ciakinya. Ĩĩ, nĩ we. Ĩĩ, mũndũ akenaga mũno ciakinya. Mũndũ akete ũguo nĩona. Ĩĩ. Nĩ cieka atĩ. Yes. 0718 44 33 33. Rĩu nĩ ndĩ confirm nĩ ciakinya. Jane Mũrũngĩ rauga nĩ yatũma 5,000 oro rĩu. Wow. Ĩĩ, nĩ yatũma 5,000 oro rĩu. Wow. Atĩ igwe Eunice Macharia atĩ ndĩrageria gwĩciria nũ ngũkomba. Eunice. Taigua. Thia gũthekia Eunice. No ndĩrecirĩria no ũrenda gũkomba. Namenya mũndũ akomba reverend. Ĩĩ, mũndũ akomba reverend. Bathi nĩ wega tũmerage ũguo. Ĩĩ. Mũndũ kana kombe mũtungatĩri wake. Tondũ he mũrata wakwa wakombire mũtungatĩri wake. Ĩĩ. Ndacokeirio. Tondũ mũtungatĩri atĩ nĩ mũtungatĩri. Mahinganire, reke nguire ma. Ui, nginya mbura akiuma kanitha. Rĩu ti wega, by the way, ndũkanakombe mũtungatĩri waku. Ona kũngĩhotekeka, ona kũmũkombithia tiga. Kwanja rĩu tondũ wage gũka kũrĩha. Tondũ angĩaga gũkũrĩha rĩu ningĩ no ahĩngĩka makĩria. Ĩĩ, rĩu wega mũnyite hau mũno. Ĩĩ, tondũ ndĩna- Nake rauga nĩ atũma. Oh, okay. Ngwĩciria nĩ tondũ ndaruta na ũhoro wa tĩri. Ĩĩ. Marona magere harĩ niĩ, no problem, ngũcikinyia ciothe. Elsie nake nĩ atũma 6,000. Ĩĩ. Wow, that's good. Yes. Aya. No ngĩ, okay, oh, ĩĩ, Elsie nĩ atũma. Thank you so much. Lea ciaku nĩ nyamũkĩrire. Lea ĩrĩ kwanja, lea mariga-inĩ hau. We. Ĩĩ, lea Wambui, lea Mũkami, ciothe nĩ ndanyita. Mary Wairimu will send my 2K. Thank you so Thank much you. Mary, asante sana. Hena ngiri yoka ya Jane Wangari, thank you, nĩ ciakinya Jane. He mabati mokire gũka. Florence Gatuko, nĩ ciakinya ngiri, asante sana. Thank you so much. Josephine, 2000 nĩ ciakinya, God bless you so much. He tũthiĩte wega biũ. 074 0718 443333, mũndũ gwĩtwo Dina, thank you, 3000 nĩ ciakinya. Mary, 1000 nĩ ciakinya. Akorwo hena ũndũ ũkũmakagia nĩ hĩndĩ ĩyo thitima ciora. Ngwambĩtie kwĩra Ngai na ngoro nĩrenda kũni disappoint. Acha, acha. Tondũ rĩu rĩ, thitima nĩ ciora, ngwĩka atĩa? Na nĩwe biũ biũ na nĩngũiguagĩra. Nĩngũiguagĩra, nĩngũigua thamiri yakwa ĩkĩnjia thitima nĩ kũra, ngũruta kũ mbeca cia mabati? Ma nĩngũigua thitima ciahota kũra. Ngai ndenda gũkuona atĩrĩ, no na twĩrwo atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ kana gũtonga rĩ, ona ihenya rĩrĩ rĩ, ti rĩa mũteng'eri. Gũkira haha ngeĩra atĩrĩrĩ, rĩu macingĩũra rĩ, rĩrĩa ciĩkire cimburinkire rĩa mbere, ndauga bas, rĩu no Ngai no mwĩhokeku, tondũ nĩguo ambĩtie kũmaka, tondũ niĩ nĩ makagio nĩ wĩra wa Ngai. Rĩu niĩ ngwĩraga na ngoro, ciora ũmenye nĩ wĩra waku. Ĩĩ, ũmenye atĩ ningũconoka. Nĩ agĩka wega. So 2000 kuma kwĩ Beth nĩ ciakinya. Another 10,000 kuma kwĩ Maureen nĩ ciakinya, thank you mũno makĩria Maureen. Mary Ndung'u nĩ ngugĩte ngiri nĩ yakinya, God bless you so much. Thank you. Beth Kirago, thank you, ngiri yaku nĩ yakinya, asante sana. Victory Ngige roiga I have sent via Equity. Jane Wangari, nĩ ciakinya. Mũno makĩria, ndanĩrĩra, asante sana. Na kona hĩndĩ ĩyo ũkona thitima ndũtoranaga ũguo cithomete ũguo we. By the way, gĩa kuona thitima rĩ, Ĩni. citiburuaga ũguo. Tũtirakĩhoya atĩ cigakĩũraga nĩgetha gũburuage. Ndakwĩra no ndona mabati moimo haha atĩ Ngai nĩekũmenya. Meho. Ona ici ingĩ ciora, ena backup etigĩirie. Ĩĩ, namba ya gũtũma nĩ 0718 443333, 0718 443333. Nĩ mabati tũragũra ma gwaka nyũmba ĩrĩa ya mũkũrũ-inĩ. Bundi kwanja, bundi rĩ, nĩ ndani update Tuesday, rĩu iranjĩra rĩ, ndĩramũ blame, ndĩramwĩra we ũtake ni update no ndĩramenya ndĩenda ũmũthĩ njũke tũciethe nĩgetha ndĩmũtwarĩre rũciũ, tondũ ndĩramenya ndirĩ na mbeca. Ĩĩ, rĩu ingĩramũtwarĩire kĩ? By the way. Ĩĩ, rĩu ndĩramwĩra, rĩu ndĩrarĩ na boldness ya kũmwĩra Friday nĩ ngarokia mabati. No ndiamenyaga ngũruta kũ rĩu. Koguo inyuĩ mũraheana nĩ mũratũma ngĩe na mwĩhoko nĩgetha bundi ndakae kuona biũ Ngai wakwa te mũhote. Dina Waithaka, ĩ, 3,000 nĩ ciakinya na ndacithoma, thank you. Josephine Wamboi, 2K sent. Josephine, nĩ ngũthomete Josephine. Ĩ, Josephine, nĩ ciakinya, nĩ ndaciona gũkũ. Maureen, Maureen Njoki, ngwĩciria ndoiga 10,000 nĩ ciakinya, asante sana. Mwina Beth Kirango, 2000 ndaciona, God bless you so much. Florence Gatuko, ciaku nĩ ndanĩira, nĩ ndakorwo ndaciamũkĩra, asante sana. Na Good, tuthiĩte wega mũno makĩria. Tũragũra mabati, ndoiga kwĩna ibati rĩa 5,000, kwĩna ibati rĩa 1,300, na kwĩna ibati rĩa 1,200. Koguo kĩrĩa waikia Mary, Mary mũrata ũrĩa witũ wa kũrĩa Kakuma. Wow. Ĩĩ, Ah. aratũma arĩ headquarter kũrĩa Kakuma. Na nĩ Kakuma. twĩthiĩ Kakuma we. Na mũtũgũthiĩ. Ndĩronire nĩ gũthiaga ndege. Ah. Ĩĩ, nĩ twĩthiĩ naku Turukana. By the way. Twĩcera naku. Ĩĩ. Haya, nä atå ma 2,000 nä ciakinya. Thank you so much, Wow. Mary, asante sana. Actually ona nä wega nä arokire nä aiguaga nä njäkaga maå ndå ma charity, rä u nona nä a participate. Ĩĩ, by the way, nĩona Rä u kĩrĩa. Grace. Ah, kwanja rĩu tĩri ndũngĩthaha rĩngĩ. Akwä Ĩĩ. Eunice 500 well Wow. received, thank you so much. So thank you so much. Tuthiĩte wega piũ. We ũraigua gwĩka ũndũ mũnenanene makĩria, Yes. ndũhingĩrĩirio. We ũraigua na kũtwandĩkĩra inbox, no wandĩke uge barothi ndikagwetwo, nĩ ngũgũra mabati mothe. Yes. Thiĩ, twĩ haha twetereire. Ĩĩ. Ehe, so tuthiĩte wega mũno makĩria. Namba ya thimũ nĩ 0718 443333, na producer ikare ũgĩtwĩra harĩa thitima ikinyĩte. Tũtige tũkĩaria. Tiga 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 tũkĩrĩa. Jane Murungi 5000 nĩ ciakinya, well received, asante sana. Tuthiĩte wega mũno, thank you so much. We'll see what I will send later. Thank you, Shiko Kafiria. Asante sana. Ĩ kwĩra Shiko Kafiria no tũgũragĩra maĩ maya o mweri o mweri. Ala. Maĩ maya tũnyuaga haha tũiria agũrĩte. Wow. Ĩ atũiria agũrĩte rĩu ena hakuhĩ mĩaka 2 agũraga maĩ. Tĩri ndũkana ndũkana ndũkanathahe. So thank you so much. 0718443333, ndoiga kwĩna ibati, ta ibati rĩa mita 3 rĩmwe rĩrauma 5,000, tũkwendaga mabati 48. Ibati rĩa mita 2.5 tũkwendaga mabati 20, rĩmwe rĩrauma 1,300. Ibati rĩa mita 2 nĩmo tũgũbataraga maingĩ, mabati 98, rĩmwe rĩrauma 1,200. So tuthiĩ na mbere gũgĩka atĩ na thank you so much. Nĩ ndaiki ici ciothe. Nĩ cioka. Na ciakwa. 23,000. Yes. Wow, good, tuthiĩte wega. Niĩ nĩ njũĩ nĩwona gũgĩkinya rũciũ kĩroko. Yes. In fact niĩ nĩ njũĩ gũgĩkinya rũciũ kĩroko twakorwo tũiganĩtie Ah, mũno, mbe ah. ona ti rũciũ kĩroko, gũgĩkinya thaa ita cia ũtukũ. Yes. Ndũĩ ndaciraihĩrĩria noguo ĩgũikara. Ĩĩ, kwanja rĩu kũrĩ ũguo ũraria rĩ, nĩ ũroha. Ĩĩ. Nĩ ũroha thĩ ya kĩroho. Ũmũthĩ gũgĩthira by thaa 6 Ĩni, ĩni. tũgũkorwo Hũthĩra kĩu. tũrĩkĩtie ũhoro ũcio wa mabati, Hũthĩra kĩu. nĩgetha kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩũka kĩ igũrũ, indo icio tũkugaga mĩrango na kĩ. Yes. Na gũkũ gũtirĩ ndururu ona ĩmwe nginya ciringi Yes. yũraga ya charity. That's it. Koguo ũgĩtũma mbeca gũkũ ũmenye ciathiĩ tĩri-inĩ mũnoru, Ĩĩ. ndũkaigua wĩna wasiwasi ona hanini. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jane, mũrata ũrĩa witũ wa kũrĩa gwitũ mũhurango. Ĩĩ. Ĩĩ, mũhurango. Nĩ atũma 3,000. Nĩ mũrata mwega mũno. Thank you so much. Mwega mwega mũno. Rosa Wainaina nĩ ũmũĩ mũno Nĩ ndĩmũĩ makĩria, mũno, fan mũno, witũ mũno. haha. Ĩĩ. 500 well God received. bless you. God bless you so God much. bless you. Ĩĩ. Thank you so much. 0718 443333 wa ibati rĩmwe wa nuthu ibati, ona ũngĩtũma ngata kana kana By the way. kaga ka igũrũ getagwo atĩa? Ĩĩ, kĩrĩa gaka gakunĩkaga mabati mekĩrwo, Ĩĩ, ĩĩ. ona kau karĩ o sawa. Koguo ona watũma 200 gatuĩke nĩko gekũgũrwo, no gegũtũteithia Wow. mũno makĩria, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mabati macio mangĩtuĩka complete Hatarĩ gatarĩ ho. ho. Ĩĩ, koguo ona watũma 100 kana 200 kana 300, we No tũkũgũra mũcumarĩ tondũ mũcumarĩ rĩ, mabati mangĩkĩhũrwo na kĩ. mathigĩrwo na mĩcumarĩ. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo thank you so much kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma 0718 443333, na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ o andũ he ta rĩu ona ũcio watũmire 50,000. Yes. Ethimire akĩigua neme ĩrĩa nayo nĩ ya gũtũma 50,000. Kĩrĩa gĩothe ũkũiguithĩka nĩ gĩa gũkũ, please ũtũme. Ĩĩ. Na amenye Ngai aroraga ngoro. Ĩĩ. No amenye we no ũhote kũheana 5,000. That is it. Na nĩ arona piũ Ĩĩ. no ũhote kũheana 5,000. Ĩĩ. Na ũteithĩrĩrie mabati macio. Yes. Ũngĩiteithĩrĩria. Koguo ona ndikwenda tũkĩrie hau tondũ nĩ twanĩrĩra, tondũ ndikwenda thitima itũ tiganĩra metha citigetie kĩndũ ndagĩka between 5 to 3 minutes, ndingĩenda kũngambwo nacio. Koguo Tondũ rĩu nĩ tuonĩrĩra twambĩrĩria gathabarĩ kau, mwĩtĩkĩre mabati maya by thaa 6 cia ũtukũ tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio, which is very possible. Namba nĩ 0718 443333, 0718 443333. Na no wega, no wega wega mũndũ ũgwĩtwo Eunice nĩ ngũmũririkania ona Alfred ndarĩ ndĩmwĩre. By the way. Nĩ ngũmũhũrĩra ndoima haha. Ĩni. No nginya tũme cia mabati. Nginya tũme cia mabati. Koguo Alfred Bahati Musau harĩa hothe ũrĩ, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrĩ namba ciake, Eunice ndarĩ namba agaga. Ah, ah, Oragie tũngĩrĩtwo cogotha ng'ania no mũcogothe ribari mũmwĩre nĩ ndamwĩra tondũ njũĩ mwĩna namba yake wa mwĩweku akona namba cia andũ acio othe onake. Mũcogothe Marilandi mumwe tũragũra mabati, mũcogothe Alfred mumwe tũragũra mabati, mũcogothe ribari, mũcogothe Phyllis mumwe tũragũra mabati. By the way. Ĩĩ, koguo matigĩrĩre nĩ matũma cia mabati. Ĩĩ, koguo matigae kũriganĩrwo. Mũni represent hau, mũmere matũme mbeca cia mabati, tũrarokia mabati mũthenya wa rũciũ. Namba nĩ 0718 4433 33. Mabati macio by thaa 3 cia ũtukũ megũkorwo me maiganu. Wow. Ĩĩ, mũthenya nĩ kũririkania CEO mũthenya wa Monday nĩ tũgakorwo tũkĩrugũria project thutha wa kũrĩkia project ya kũrĩa Gĩtengera. Mũthenya wa Monday nĩ tũgakorwo tũkĩrugũria project njerũ, koguo mũikare mwetereire. Ona niĩ ndiũĩ project ĩyo ĩgakorwo kũ, no mũthenya wa Monday Mr Maina Maryland aranjĩra Monday hena kĩndũ kĩega gĩtarĩ na goro kĩnini amũigĩire agakorwo akĩrekereria mũthenya wa Monday. Koguo mũtikae kwehera mĩtambo-inĩ, twakorwo tũkĩmwĩra nĩkũ tũgakorwo tũkĩrugũria mũthenya wa Monday, na gĩtirĩ na goro, koguo iga mbeca, ona ti mbeca nyingĩ ũrabatara kũiga. Get ready. Ĩĩ, kwanja ũmenye tĩri nĩguo tũraria ũhoro waguo. Ĩni. Na nona kĩu waruta no wahanda project iyo ndũkwaga kĩndũ. Ngai no nginya akũririkane. So thank you so much. Regina arajulikana ndona ciake kendore. By the way, Regina rĩ, ndiramenya atũma mwana ũrĩkũ rĩu Regina. Ena namba ciothe cia headquarter. Ĩ, nĩ ciakinya, nĩ ndaciona, ndaciona Regina. Atũmire headquarter. Atũmire headquarter, nĩ ndaciona Regina. God bless you so much, asante sana. Njĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau. Ĩ, God bless you so much, bye bye.